mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ngithie na mbere na gugucokeria ngatho ni uri uthiete na mbere na gutunyita guoko gutucagura ona guturumirira. Karibu sana. Umuthi nyitete ugeni mutumia umwe, a very young woman, aikaraga kuria bururi-ini wa Italy, Roma. And you know me being a Catholic, it's one of the places ingenda gucera, koguo ndina ciuria nyingi muno ciegie bururi ucio ikaraga na uria athire na gukorwo agituhe rugano rwake rwa of course why are you single, ni agutucokeria kiuria kiu. Na ningi oroho ri he muiritu urokire haha muthenya ungi onake aretagwo Lucy aratwira kaingi andu aria wonaga magithie nja ya bururi especially atumia makoragwo makiurira kaundu, either a broken marriage, a broken relationship, thina wa mbeca, kana mutumia ucio is struggling with something na araigua tu arenda ambe ehere Kenya athie kundu kuraihu muno atoikaine. I don't know whether it's the same case for Lucy Wanjiru uria tunyitite ogeni, no ni agutwira. No mbere ndaya mwiroreri ni ndirathi na mbere na gukuririkania ati ni undu wa guguteithiriria gukinyaniria kioneki giaku gia kwigira handu ha guikara. Promito Limited nera ku encourage muno you open a construction account. Na nigwiraga Promito ni andu makagira andu nyumba. Na wahingura construction account wa deposit 100,000, they are giving you a bonus of 100,000. Nigetha account yaku ikwambiriria na balance ya 200,000. You can imagine mbeca icio cigugwikira atia thini wa mwako waku. Na tukwiraga it's very easy gwakirwo ni Promito. Urabatara gukorwo na kia kiu gikorwo na title deed na oroho uge nyumba iria urenda gwakirwo muikare the, you do the costings. If you don't have mbeca ciothe, they finance you 70%, ukerwo raise 30%. The 70% wa finance ukuriha kahora kahora up to a period of 7 years kuringana na uria mukuiguithaniria. No kiriha ri urariha wi gwaku, ndurariha wija urariha already wi gwaku. Koguo mwiroreri, it is time to go for it, go for it, go for it, nigetha wigire handu haku ha guikara. Na oroho ngakuririkania this year April 15th to 24th tunyitanire na Bountiful Safaris ni turathie kuria, we are daring China. Na this time tugite tukoretwo tugithie Dubai maita maingi gucera, which has been good and exciting, but this time turenda kumitwa a little bit more tukiugerea itago value addition. Icera to gucera tu, no turenda tuthie China tugathome maundu maingi megie biashara. Ririo kuigwa andu ni magiraga matawa, kana ni magiraga tairu, kana ni magiraga utensils, kana beddings, kana whatever andu magiraga China ri ni wiuragia mathiaga China ha mamenyaga ni ha nguthio kugira no cio ngithio link nake nigetha agakwira guku nikuo kina kiumaga, guku nikuo kina kiumaga. Koguo ni tugakorwo tuki attend nyamu itagwo Canton Fair. Is a business fair wakorwo gicamania na all types of industries, all types of people, na ugie na information ya kuria irima ria kuria biashara kuria uririonaga, kana indo iria urenda kugiraga China guko kendia gukuri uricirutaga atia. So it's not just a trip, but it's a trip to go and learn from 15th to 24th of April. Marihine already package ni gwikirire house screen ni marihine uramona. Marihi macio marugamirire your ticket, your flight ticket, of course return, kuria urikomaga, daily breakfast, transfer cia gutwaro Canton Fair, kiria matarugamirire hihi no handu hangi ungienda gucera na visa. All the details are in that package. No ngikiremo ni ku understand makiria ri namba ya Bountiful Safaris ni gwikirire house screen ine nigetha umahurire no uthererwo makiria na no ambie kuriha pole pole. By the time end of March irakinyari ukorwo ni urikitie kuriha thabari yaku. So mwiroreri njitikiria nyite mugeni witu uria turi nake etagwo Lucy Wanjiru. Karibu sana Lucy Wanjiru. Karibu nyumbani. Asante sana. Ikarenta guku riu thiku cigana? Thaici reke njuge ndina mieri 2 tondu ni ugicerangite ndakurire tariki 19. So it is a divine something tondu is exactly 2 months. 2 months. Yeah, tondu ndaumire Rome date 19 of November. So thaici kuri 19 of
January ni so it's meri exactly 2 months. Yes. Yeah. Ni uragikorire ni onio ni turi kiria expressway kuma airport. Ndirakorire ruko ina expressway. Icio ngicionagira kuria Majuu. Riu ni ndirakorire ni express. Riu ithuĩ nĩ gũgĩkũra. Rugendo rurakĩhũtha mũno. Ndiurona ta turi ta Singapore turamiona kana turi o miaka 300 thutha. Tuge njuge Singapore iyo agatuka iyo Jesu agacoka ngatutarianga tutakinya Kristo agacoka tutakinya Singapore no tukiri na expressway ri twigakinya kamwe mbere turi o handu one step. Karibu Lucy. Asante sana. Na thengio ni gucagura metha. I saw your message and I was like, wow, this I want to listen to this story. Na ni joy ukiri haha ni undu wa maundu matiganite. But before twambiriirie ri ni nyambiriirie na kuga he muiritu urari haha witagwo Lucy Nyambura. Na ni aratwirire atiriri andu aingi aria maumaga bururi-ini wa Kenya magathie kundu kungi kuruta ringi mawira ri beside kuruta wira mundu ucio ri he kindu akoragwo akiurira. Exactly. Was it the same case for you now that uikaraga Europe? It was exactly the same case. Ndiramuthikagirira ndiraigua niguo na ona ni no kura ndoraga ndoragira maundu ma kimucii maundu ma gwitu mucii uria ngurite ni ndaigua ndi munogu na ndakiri na relationship citarutite wira ndiwe kana nicio ndiwe kana kihiko kana situationship riu icio ndukihota ku define kiari gitui kiari kiundu riu ni ndoragira macio maundu ma gwitu mucii maundu ma kimbeca riu mothe da combine riu ni kura ndoragira mothe ukora no urire riu ngona no njurire. Umete ku Lucy? Nyumite Naikuru mwena wa kundu gwitagwo wa Nyororo kuria Bahati. Tutire kuraihu muno na Lanet Barracks tondu no kwa andu no makimenye Lanet Barracks ona tene ngari citu ciahitukagirwo hau Lanet Barracks cikiambata citana cenjerio cingiragire njira ta cirathie Nyahururu cikabranchira handu he hau uguo. Njira mwena ucio no guo thiaga Solai? O njira ya Solai twa branchira Kunistiri tugacoka riu yambata hanini turi tugoka tukabranch riu na gacira ka haitu handu hetagwo handu Mawanga riu tukaingira njira ya gwitu iria guka wa Nyororo A na Munyeki B. Riu ni gaturaga itu kanini ni Munyeki B no riu wa Nyororo riu tiri riu itura rinene tondu ni kuri wa Nyororo B ingi na ku Bahati na ku miene ya Solai urauga. Ni kuri wa Nyororo ingi kuu ni kuo ciarirwo ruko no kuo njiarirwo na ngakirerwo ni aciari akwa Wacuka na Ng'ang'a na nini wa mbere niwe first born na ciaro ndi first born koguo tugaciarwo turi atandatu no my brother witu fourth born ni onire accident kindu 2015 ona ndiari Kenya na agikihuruka na agikithikwo riu koguo tutigarite atano no tugiciarirwo turi atandatu. Na wina twana? Na nie ndi na twana ndi murathime na tu boy twiri tukenagia muturire wakwa muno tondu ni tugitumaga nginya ngoro ndi handu wakin na ndiwe kana ni iria ndaiguite mutumia ungi wakwiraga haha is a mother of two nations. Ucio kwanza ari mother of three nations. Na 3 nations. So na wina two nations. Exactly. Na nation sisi washigia thini wakire uratwira ndui kana kihiko kana situationship riu kou riu ndabagirire riu kiundu-ini kiu riu kou ni kuo ndakimagirire ni ndagiciarirwo wega na tukirererwo ro ku itura-ini riu kou Munyeki na no kuo twagithomire tugikiingira cukuru gikiambiriria nathari ndikairitu kani tondu ni ndirikanaga ni ndendete cukuru muno na nyona ciana ngaitiendete cukuru ndiwi niki ndari na kioni kia ndendete tinginya ni ndiraboci icio cia guthi nathari
tondu nyonaga ciana citiendete cukuru no ndiamenyaga anga niĩ ndakĩrĩ tofauti rĩu he kairĩtu hau ũguo tondu twaikaraga baba witũ arutaga wĩra gwa Kari kũrĩa hakuhĩ na Lanet Barracks rĩu harĩa Lanet Barracks ĩthirĩire na rũgongo rĩu harĩ na kambuni ya baba witũ koguo na ithuĩ twaikaraga o kambĩ o toguo rĩu masquota macio ma thigari kũu rĩu koguo na ithuĩ twaikaraga o kũu kambĩ rĩu nĩkuo niĩ ndaciarĩirwo na kũu niĩ nĩkuo ndambĩrĩirie maica rĩu baba witũ agĩcoka agĩaka rĩu na kũrĩa kũu gwĩtwo Munyeki na kũu Nyororo rĩu tũgĩthama rĩu twathama rĩu nona ndarĩ o ndĩ wika brother yakwa thutha wakwa ndarĩ mũciare rĩu ndarĩ ndĩ wika rĩu nĩ twauma kambĩ rĩu nĩ tuoka gũkũ rĩu ndakora gũkũ rĩu nĩ gĩcagi rĩu nakora tũraikara mũtũrĩre wa taũni rĩu nĩ ũikare o we nyũmba ngĩkora rĩu kwĩna ma neighbors rĩu kwarĩ na neighbor ũmwe hau rĩu kwarĩ na kairĩtu karĩ hau getagwo Sera rĩu ngĩgĩkora nĩ arathiĩ cukuru yarĩ mũnene kũngĩra rĩu niĩ ngona kaũndũ kau gekega agĩthiĩ cukuru ingĩra mami niĩ ona niĩ rĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru mami akanjĩra nĩ ndanene harĩ nĩ ngathiĩ ngariga gũkaitara kĩneneha ngona nĩ gwakĩa rĩngĩ ndiraneneha rĩu niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndokĩrire ngĩmuona agĩthiĩ na mami ndanyonire ngĩmũbuata ũkiuma Sera thutha ngĩua Sera thutha ithuĩ tũgĩthiĩ natharĩ mami ndikĩmenyaga njethire na njĩra ĩrĩkũ no ngũhope nĩ manjethire tondũ angĩgĩũkĩra na ni nake na baba witũ nĩ athire wĩra rĩu ndũgũkĩona rĩngĩ ona nĩ baba witũ nĩ athiĩte wĩra kana kwarĩ atĩa agũkorire natharĩ niĩ no gũkĩra ndokeri arangora natharĩ kana kũmenya ndĩ natharĩ githĩ ti rĩu mwarimũ gũthi ere Sera gaka kana oka nakorĩ nĩ kaũ gacokie nĩ kaũ agĩgĩtarĩria kiuga rĩu rĩ kainũkie ũthi uge moke na mamu wao nĩgetha mũingĩrie cukuru nĩguo rĩu anjokirie kĩrwo amba mũcokie nĩgetha ndagethwo rĩu agĩkĩnyinũkia ngĩgĩũka rĩu ngĩkĩra mami rĩu niĩ cukuru no nginya thiĩ rĩu ngĩgĩkĩrwo nĩ ngũgĩthiĩ kuma rĩu mũthenya ũngĩ ngĩgĩtwarwo hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ maũndũ atĩ maingĩ anga ma uniform anga no gabuku nuthu na nĩ ndiagĩkinyĩtie mĩaka tondũ gakwa rĩa anga 87 koguo ndikandakinyĩtie mĩaka 3 no anga ndarĩ na mĩaka 3 hau ũguo na hĩndĩ ĩyo ciana ciagĩthiaga ciĩ nene hanini korwo nĩ ta thaa ici nĩ cigĩthiaga ciĩ nini ciĩ nini nini hĩndĩ ĩyo twetagĩrwo tũnenehe no tondũ wa kabonde kanini rĩ ndakĩrĩ kamũndũ kanini kairĩtu o kanini rĩu ngĩgĩtwarwo ngĩkĩgũrĩrwo gabuku gakwa na gabenjũ tũbenjũ tũrĩa twenyũranagio na gabuku kanuthu gũtiakĩrĩ maũndũ maingĩ wagĩthiĩ mwana wakĩrĩ ndiona tika nĩ kwarĩ hakwo ndirikanaga kwarĩ atĩa niĩ bata wakwa warĩ thiĩ cukuru na ndakĩingĩrire na nĩ waingĩrire rĩu niĩ ndathiaga ngaikara na mwarimũ harĩa mbere tondũ rĩu nyambe nyite raini tondũ ndĩ mũnini nake nĩ anene rĩu ndakuaga tũmĩkorogo nĩ no nginya rĩu ingĩakuire mĩkorogo tondũ ndaciarwo ndagĩkora baba witũ akĩrĩ wĩra akĩruta gwa thirikari dynasty hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩkua mĩkorogo na ithuĩ twakua njenga cia kũrĩa araci ciaumĩte dynasty ndathiĩ na iratũ cukuru na thogithi nĩ ndĩrakua mĩkorogo na cai wa iria wĩna cukari na hĩndĩ ĩrĩa itanakua mĩkorogo ndakuaga mĩgate ya njĩmu tondũ nderaga mami ndingĩrĩa Blueband ndarĩ mwĩtĩirio kana nĩ tondũ anga ndakorete ndarĩ kairĩtu kega mũno nĩ ndacagũraga ndarĩ very delicate ndukana tondũ ndakora indo ciothe ci haha rĩu ndĩna nginya choice ya gũcagũra ndikũrĩa gĩtheri no ndĩe mũcere tondũ nĩ ũkuoneka ngwĩcia harĩho na ndarĩ ndĩika mũgate wa njemu ĩni tondũ ndingĩrĩa wa Blueband atĩ ona mami agerie kahiũ garĩa gũtahĩtie na kwa Blueband aikie njemu-inĩ ndũngĩrĩa nĩ ibaragwo na njemu form 4 nĩ wamĩonera na ritho na we warĩa njemu ĩna thari ndĩna mĩaka 3 ona ndiakinyĩtie 3 rĩu rĩ ndekaga atĩrĩrĩ nĩ ndendete ciana mũno ndarĩ o mũirĩtu warĩ na kairĩtu karĩ na ngoro njega beside you tũraikara tondũ na ndarigagwo ngeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ twana tũmwe twĩ magũrũ matheri tutarĩ na iratũ tũmwe tutinoka nginya na burana ngarigwo kaĩ tũtekwendaga gwĩkĩra burana kwĩna heho tũngĩ tũtirĩ na iratũ mbona wakacha viatu tũngĩ tũtinakua kĩndũ karigwo rĩu rĩ tũngĩũka atĩa tũtarĩ kanyamũ twakua tũgũkĩhũta rĩu niĩ ũrĩa ndekaga tondũ ndiendete kũrĩa nginya thaa ici ndiendete ndihotanaga na ũhoro wa kũrĩa mũno rĩ nyendete o kũhutahutia rĩu nona ici ndakua nĩ ndĩmagaire rĩu nĩ kwenyũra tũnini nĩgetha kila mũndũ ndigĩrĩre nĩ igania rĩu Sera agĩthiĩ akĩnjuka atĩ ona ũyũ ndarĩaga tũmĩkorogo tũtũ mũkuagĩra
ũmwĩkagĩrĩra kũheana. Mami akĩnjĩra ndigũcoka gũkua. Ngĩmwĩra ningĩaga gũkua ndingĩthiĩ cukuru ĩyo. Ngahe ciana kĩ? Hau nĩ ndirikanaga ũrĩa nderaga mami. Ngahe ciana kĩ? Yani anga ndonaga nĩ responsibility yakwa ũthiĩ ũkaheane kũhe ciana icio tondũ citanagĩkua. Citinakua. Ĩni rĩu to nginya rĩu ingĩaga gũcikuĩra. Rĩu ndiekaga mathabu mbere mararĩ yake. Kana ona tondũ ndĩramahe kanini rĩ nĩ marahũna. No nĩ ndonaga nĩ bora we nĩ waheana. Ndamaheana. Rĩu ngĩkĩingĩra cukuru nĩguo ndakĩingĩrire cukuru. Na ngĩkĩambĩrĩria rĩu ngĩkĩneneha nginya rĩu ngĩkĩingĩra ũndũ rĩu ngĩkĩambia gũgĩthoma. Ngĩgĩthiĩ class 1. Tũgĩgĩthiĩ ũguo na ngĩkĩenderea rĩu na mathomo rĩu ũguo. Kũu nokuo warĩkĩria 8. Rĩu ndathomire ũguo. Rĩu kĩrĩa twekire cukuru icio no gũcoka ciacokire cikĩgayanio. Ciana ngwĩciria ciaingĩha itũũra rĩ gũgĩtuĩka cukuru ĩyo yetagwo Mavuni ĩgayanio maita merĩ. Iciongererwo o cukuru yongerere rĩu ũguo yarĩ yagayanio rĩ. Aya mongerere irathi mwena ũyũ na irigwo mwena ũcio na ĩno rĩu gũkĩrwo arĩa maumĩte Mũnyeki mathiage ĩno, arĩa maumĩte wa Nyororo tondũ tũgayanĩtio nĩ bara. Nao magathiĩ ĩno. Rĩu tũkĩgayanio rĩu ũguo. Rĩu hau nĩho twacenjeirio tuo uniform na rĩtwa but is almost the same thing. Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ Mũgwathi nao acio angĩ magĩgĩtigwo Mbabuni. Rĩu hau noho ndarĩkĩria nginya class 8. Nĩ ũgũthiĩ secondary? Rĩu ndacokire ngĩthiĩ secondary. Ngĩrĩkia class 8 gũkĩgĩa na challenge. Baba witũ anga marĩ andũ arĩa ena mbeca no ndetĩkĩtie ũhoro wa gĩthomo. Rĩa mbere ndambĩte gwĩciria hihi nĩ tondũ ndĩ mũirĩtu no korwo nĩ kĩauga ũrĩa makiugaga tene gĩkũrĩra thabuni-inĩ. No to my surprise ona my brother arĩkia no hagĩire na the same challenge. Rĩu koguo no rĩa ndambĩte gwĩciria no korwo nĩ tondũ ndĩ mũirĩtu no korwo nĩ kĩarona hinya. Rĩu ngĩgĩkĩamba ngĩgĩikara mwaka ũmwe mũciĩ. Aya warĩkia class 8? Ndarĩkia class 8 and I was very small. Even physical appearance ndakĩrĩ o kanini. Rĩu koguo na mũndũ anyorona no ecirie ndĩ class 6 ona no ecirie ndirĩkĩtie 8. Rĩu koguo baba witũ akauga korwo nĩ ekwenda no agĩthire kothi. Nake rĩu hau mami aga campaign akauga aca rĩu akĩaga gũthiĩ rĩu kothi egũthiĩ rĩkũ. Rĩu gũkagĩa na disagreement. No bado rĩu ona kũrĩ ũguo rĩ na ndĩrario ndĩna ngĩaria ũhoro ũyũ nĩ ngũgweta ũhoro wa mami na tũmaũndũ tũngĩ ngũgweta. Ndĩragweta rĩu nĩ twarĩkirie kuohanĩra. Nĩ ngoretwo tũtekũiguithania na mami kuma ndĩ kairĩtu kanini. Na challenge ĩyo nĩ ndindĩkĩte. Na rĩu ũguo Lucy Nyambura araugaga andũ moragĩra rĩ ũcio warĩ ũndũ ũmwe wa kũrĩra. Your relationship na mamu wanyu? Nĩ tondũ wa relationship ĩyo. Tondũ nĩ ndaiguaga gwĩciria ndĩ kairĩtu ka mbere. Rĩu ndonaga anga twagĩrĩirwo gũkorwo twendanĩte na mami. Rĩu nĩwe ndĩroya information kũrĩ we. Rĩu niĩ ndiarĩ na mũndũ wa kũ look up on atĩ rĩu ta mũndũ mũnene tondũ rĩu nĩ first born. Na rĩu tũtiraiguana na mami. No ndarora ndiamenyire harĩa thĩna wokĩire tondũ anga ngĩũka kwĩmenya ndakorire anga tũrĩ ũguo. Ũgakoraga mũrathigithana. Tũrathigithana. Ndiarĩ tũmũndũ tũirĩtu tũrĩa twakũrũra ũguo. Rĩngĩ andũ arĩa mangĩkĩmenya tondũ nĩ njũĩ andũ marakĩwatch hana gũkĩrĩ andũ mangĩmenya andũ twakĩrĩ nao. Rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ciana cikoragwo ciĩ nemi. Atĩ nginya itũra nĩ moĩ nginya itũra nĩ moĩ kairĩtu gakwa ng'ania kana mwanake ũcio wakwa ng'ania andũ matirigagwo. Rĩu ndiakĩrĩ na kĩũndũ kĩu ngwĩciria no ũrĩa tu mũgakorwo mũtinakorwo compatible. Ndimenyaga mahĩtia maingĩrĩire ha. No rĩu ngĩaria ũguo mũthĩ rĩu ndĩraria ĩta testimony. Tondũ thutha wa kũndiri na maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũracokire rĩu tũroka nginya tũraiguithania. 2024 ĩgĩkorwo ĩ mwaka mũru mũno tondũ he tũmaũndũ tuokire ũguo confusion. Na rĩu angĩgĩkorwo nĩ hĩndĩ anga yatuĩka the worst. Tũkĩaria niĩ ngĩamba ngĩciria anga nĩ twaiguana tondũ rĩu hau nĩ twaingĩrĩtie rĩu nginya brother na sister ciakwa. Tũgĩkora ngĩciria rĩu maũndũ macio nĩ ta twarĩkia. Na nginya ta mũndũ tondũ nĩ pastor mwega mũno by the way ntagwo Pastor Jenga. Nginya rĩu onake arĩ ũmwe nginya ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra pastor kaũndũ kana no tũkoretwo tũkĩhoera ngoretwo ngĩkwĩra ũndeithĩrĩrie na mahoya rĩ ona nĩ karokire wega.
not knowing that nĩ hĩndĩ gwathũka kehĩrĩria nĩ hĩndĩ rĩu kwehĩrĩria tondũ my sister nĩ my sister onake twĩ nake Europe Germany rĩu nake nĩ okĩte in person rĩu harĩ na tũ issues rĩu ngĩmwĩra we woka mũciĩ rĩ ũka make sure nĩ wainũka twarie nĩgetha tũhũre conference call ta rĩu nĩ itarĩ kuo inyuĩ mũgĩkorwo kũ in person ithuĩ tũgĩke na thimũ na noguo gwekirwo rĩu twaria rĩ mami agĩtĩkĩra nĩ kũrĩ mũthuri wa itũra twetĩte agĩtĩkĩra nginya gũtũhoera ngĩkena mũno no ndiamenyire kumbe maũndũ marĩa twaria rĩ we anga matiamũkenirie ithuĩ nĩ ithuĩ tuonire ta kwagĩra no we ndatwĩkire satisfied ngĩkora rĩu mami ndaranjarĩria no tondũ ndamenyerete gũkirĩrwo kuma ndĩ okairĩtu kanini ndaumagĩra cukuru ngageithia mami ũrĩa mũndũ aumagĩra mami ũgakora ndanaigua ngeciria kana ndananjigua mami uko nona kurora uguo nigetha a confirm ni ndaigua no ndegũcokia riu nie ngarigwo ikurari atia riu no men kwambi gucokia meciria na tondu ni ona ndiri ku ndirekire riu twi primary turi anini riu ngithii uguo riu ngimenyera ni akiraga na no we gukirira kana nginya ciana ici ingĩ nianga ndonaga nganoni aya angĩ ndiri ndona mena issues tondu uria wa thutha wakwa ni brother yakwa na ndionete te na issues icio nginya ga sister gakwa ucio witu wa gatatu ri no ucio wi Germany ndionete tugikura tari na maundu tondu maundu macio twacoka kumaria tha ici ndi mugima ri maundu mangi ni tao ni ta hindi maramaigua o matiroya ati niguo tukoretwo mugitwarana nayo mama ni ringi ni megukorwo makĩigua kawanjiru ekire angekire ciru ekire uguo no anga magakorwo matioete uhoro ucio nduri uramaingira ati ni kaundu serious riu tha ici 2024 na riu twatuika ni tukwaria riu wega ri ona maundu mangi o mamaiguagira hau kwoguo matiari kaundu-ini kau ni ndari nako riu hindi ria gwathire uguo ri ni ndona mami ndiramuhurira thimu ndaroya ri ngira brother yakwa mami ri ni thimu yathukire kani atia riu niguo brother yakwa njirire mami araugire andu mundu ambe ikarie de kwenda maundu maingi tha ici so mukoretwo na thigithigi kuma we munini kuma riu ndi munini nginyagia we mugima riu kiuga tondu horo uyu ndiri andu aria matindagirira kaundu nie ndona handu hatindiwe go force issues nie ndona undu ndurawakire wi murata wakwa tutirahotana nie ndi very easy kwehera I am very easy to disconnect na riu gwiciria ni tondu wa uguo ndakurire na itari na wendo wa muciari ri ngituikanga ndi namba ndire na feelings riu ngikura riri ngimenya kwĩikaria na ku accommodate pain riu ona ingika undu ri handu ha maundu maingi ri I put it in riu nona ni nie raria na thiini riu koguo ni ona kungiatwikire ati ta mundu ni akuanga wa family uria onaga andu riu ngakorwo ndire na emotions that is how I come to know later hindi yo ndiamenyaga no ona mami ni kuri hindi akinyete akanjira riu ndigũcoka guthi mathiko tondu ndathie mathiko after kana ni maitura kana ma mundu wa family ndacoka kurwara thutha ngarwara muno na ndatwarwo thibitari ri gutironeka murimu riu nona ni internal ni thina uria wi thiini tondu angikorwo ni mundu ni urakuire ni wa hakuhiri ndiragirirwo ni kumon riu ndina mon so after everything riu yambindi riu ga break down ngarwara koguo na ingitwarwo thibitari ri gutire murimu tondu ndikiri murwaru ndina thina wa na thiini riu ndamenyerete ku accommodate pain na ngacoka riu ngakorwo riu ndire na feeling riu ona mundu ona unginjika undu mwega ngukenera na thiini taru uke uhe kindu kana ni turathi handu no tore ciana cie nini ciakenaga nga ni turathi gwa cucu kinya no murare mwikirite nguo ni gukena nie ngukena but I can't express ndungi express gikeno kiu ndingihota ni ukuigwa ruo no ndungihota ku express ruo tareke tucoke haria aruci haria hani warikia 8 no ikara mwaka mugima ni waga guthoma secondary ni ugacoka uthome at one time ni ngucoka thome tondu nguikara gwa cucu na ngaikara kuu nginya gugikinya Dithemba na tondu ndakirio wa kanitha by the way na ndinamera ndi muhonoki na ni nyendete Jesu muno na I'm a very prayerful lady na nginya hindi yo ndikaire tukani tondu turereirwo full gospel ri riu ndathi gwa cucu tondu ni akathorekire nguka ni augire atiriri ciruri ndarithiaga kuria kathoreki tondu ndekite kirira ringi ni maundu mamwe ni mari muraga na riu haha junior youth ni to maundu tuingi mareka
nä rä u kamå ambie kä rä ra na kä na tå tiramenya gå ikara ihinda rigana atä rä reke athiage full gospel ä no iha kä mathi koguo ndathire na tå gä å ka na andå acio må ciä gwa cåcå makä menyekana rä u koguo tå ngä akorirwo kwä conference kana kä ndå ta seminar weekend ya youth na kana kesha nä ndakorwo ndä merä te mbere rä u gå kä happen atä rä rä Dithemba rĩ nĩ kwarĩ kesha twathiaga ndiririkanaga kana yarĩ ya 24 kana ya tarĩki 1 ngĩrwo andũ a Nairobi nĩ maroka ĩ koguo cũcũ nĩwe wanjĩrire koguo menye ndũngĩthiĩ kũ kesha ngĩmera cũcũ na nĩ kanitha rĩ ngũkĩaga gũthiĩ kesha nĩkĩ ngĩigua ũhoro ũcio ta wahĩnga no na ndĩ o mũnini ndarĩ kĩndũ 15 years ngwĩciria kana hau ũguo magĩũka andũ a Nairobi arĩa rĩu magĩũka rĩu nĩ brother cia baba witũ moka rĩ na tondũ arĩ my favorite uncle rĩ ngira cũcũ atiriri na nĩ amenyerete gũka mũciĩ tũgathaka nake rĩu ndarigagwo atiriri at what time atĩ rĩu uncle nĩwe ũretigĩrwo gũkũ nginya cũcũ matiraria akĩiguaga tondũ rĩu nĩ ahikanirie nĩ akĩnenehirie akĩhikania na ikaraga Nairobi rĩu ngĩrigwo kaĩ andũ mathiĩ Nairobi macenjagia tondũ nĩ uncle tũkũrĩte nake gũkũ kuma ndĩ mwana na njũĩ he is my best uncle koguo acenjagia atĩ nginya no angirie gũthi kanitha rĩu niĩ ndokire ngĩhoya cũcũ rũtha ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ no njarie na uncle ndĩmũrie kana nĩ ngũthi kanitha akĩnjĩra niĩ ndikuona hehe Ngai no ngona mena guoya mũno my cousin nĩ twarĩkĩtie nake itio nake arĩ o mũciĩ ndatwarĩtwo cukuru tondũ nĩ wa sister ya baba witũ na rĩu matigĩtwo mũciĩ nĩ rĩu kũu gwa cũcũ nĩ nyina rĩu gwĩciria onake nyina ndakĩrĩ na ũhoti wa kũmũtwara secondary arirayaga kana cũcũ nĩ egũkĩona mbeca amũtware gwĩcia mbeca citionekete rĩu twarĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ we na kereke rĩu kũgora nakĩo te wathiĩ gwĩka atĩa ndũngĩathiĩ ngĩmwĩra aca kĩrĩa uncle reke thiĩ ndĩmwĩre na kĩherehere gĩakwa ngĩthiĩ aikarĩte ndirica-inĩ tuge ta haha he ndirica kabate kau rĩ ena nja rĩu akenyitĩrĩra ndirica-inĩ ũũ rĩu mwĩrĩ ũmwe wĩna thĩinĩ wa nyũmba rĩu tondũ nyũmba nĩ nguhĩ rĩ akenyitĩrĩra ũũ ngĩthiĩ rĩu ndikĩũĩ nĩ uncle ũrĩa rĩu twakĩũĩ ndĩ ciana rĩu ngirĩ na ũndũ ũngĩ uncle nĩtũgũthiaga kanitha ĩ ngwendaga ũhe rũtha thiĩ kesha kĩũria kesha ciana kũ kanitha cia ũtukũ nĩ irĩkũ akĩngũma ndigũtigĩra hau niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ uncle ithe ndũĩ ndarĩkirie iti ndionire ta wandũmĩire success I'm still innocent ndirĩ na ũndũ akĩnjĩra ndiagũtũmĩire nake my cousin arĩ o hau around rĩu ũcio twarĩkĩtie nake iti no ũcio aikaraga rĩu gwa cũcũ tũgĩtwo tũkĩũrio aya ona yoka by the way mũranyitĩte marks cigana akiuga ciake ngiuga ciakwa ona kaba gwĩtara mũtũmĩire success icio tondũ icio marks mũnyitĩte success ciakwa nĩ gũcokia mũngĩacokia I don't send my success to failures if somebody fails success yakwa nĩ gũcokia cokagio rĩu hau ngĩambĩrĩria kũigua ta ndĩrambĩrĩria rĩu kũingĩrwo nĩ ũhoro no na mbere nyuma o just ta ndĩ temporary gũtirĩ ũndũ ũnyingĩrĩte rĩrĩa ndaiguĩrĩrwo ũguo ngĩigua rĩu ta ũyũ mara rĩu nĩ rambĩrĩria gũtuĩka serious ũũ rĩu ndĩrambĩte gũkũchwo matokĩte thikũ ta 2-3 mbere ngerwo ũhoro wa kesha ndikanarie mathiĩ rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩu kuona nĩ ndona uncle ũrĩa njũĩ ngĩkũra rĩ tiwe ũyũ ngwĩciria ũguo ndaigua magĩtwo andũ a Nairobi rĩ Nairobi icio nĩ cithũkagia andũ hau nĩho ndatuĩrĩire itua kamarũragia kerĩagwo ũngĩ Nairobi ndigathiĩ tondũ ndaugire ndathire ngĩta kamũcamanio hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini ngiuga aiko nĩguo uncle ararĩ mwega rĩ na nĩguo athũkio nĩ Nairobi rĩ yona ingĩkanene ya Nairobi ndigathiĩ tondũ nomenya tene andũ nĩ maugaga Nairobi ngathi Nairobi ngania nĩ athire Nairobi rĩu thaa ici nĩ mũrĩmo andũ maugaga hĩndĩ ĩyo twaiguaga Nairobi nĩ gĩcagi ngania nĩ athire Nairobi kana nĩ maidi kana nĩ kĩbata nĩ Nairobi rĩu niĩ ngiuga angĩkorwo Nairobi andũ mathiaga magathũka ũũ uncle ndona athũka ĩyo ndingĩmĩthiĩ tondũ niĩ ndirenda gũthũka niĩ ndĩrenda gũikara ndĩ mwega ũguo nĩguo ndeĩrire ngĩthiĩ ngĩcoka rĩu gwĩ cũcũ tũkĩnegenio mũno hau tũkĩnegenio tũgĩthomerwo mũno nĩ mwago wa KCP na nga success anga kanitha nga tũtirĩ nako rĩu akĩaria mũno maũndũ marĩa aririe ngĩcoka gwĩ cũcũ nyinamĩte ngoro mũno ngĩmwĩra rĩu cũcũ rĩ nĩ areka
ngimwira ni ngukwirite na riu cucu araria na kahoro nake ndakaiguo koguo ngiona atiriri anko ni mwitigire muno tondu angikorwo cucu niwe uyu ni muriu ri na cucu araria nginya na tumiheho nginya ngigua toranire arakwira kira nginya ni urakirio nginya anti arauga we kira nawe ndakae gukorwo agiuka maiguo ngiona ni mamwitigirite muno riu cucu akinjira atiriri na he airitu twathia nao maria na hau rugongo na riu tondu hindi o gwakiri ni muko murikaniire riu he handu twacamanagia ka junction ini hau gacira waumira oguo ri tugacamania riu cucu akinjira atiriri ikatiriri tengero haria rugongo wire Wanjiru wa nyina Kamotho atiriri nduguthie Kesai ni mukona na kanitha kiumia riu nie ndigukigera haha niko ari haria ndirica-ini na nguhitukira ta haha ngithii uguo ndakinyona akiuga ndathikesa ni rebellion nderwo ndigathikesa na riu ni ndatengera ndathikesa tondu cucu anjirite atiri no gitengere muno oi uthie nigetha uke turikarikie maundu guku no me andu ma Nairobi magiukite riu ni muharakicwo kou nie ngitengera ndaiguire my cousin anjita nginyite na hau rugongo ndi nuthu itakinyite ati ni uretwo ni anko ngimwira acareke nyambe thie njire aria matikanjeterere tondu mathaa ni mathire ni ndiroka akiuga aca auga wambe uke ngicoka mandanegenirio ndiahurirwo no anegenirie akinegenia na akinjira maundu matari mega ngicoka riu kuria gwi cucu ndirite muno ngithie ngihingira bedroom na ngirira muno cucu akigeria guthaitha akigeria kunjariria ni ona gutiri undu ndiraigua riu Christmas yakwa ni yathuka atia ndoragia andu a Nairobi mari thiri riu hau January yakinya ari niho riu nderire cucu ni ndiracoka gwitu ndiraikara guku akanjuria na riu uikarite mwaka umwe kuma warikia 8 riu kuma ndarikia riu nona ni December ni yathira hindi no kurahanika riu ni January ni ngira cucu ni cucu njethera mbeca ucoke kwanyu ni njoke cucu akanjira na we sawa kamwira ndi sawa ni reke njoke gwitu ni ndikwenda ndu ndathire nginya kuria success yo nduke nge yari na hau ndatomagwo ndathire kuria success ya kuina yuma mbeca kana nigetha njike mathabu agikorwo ndiratumĩirwo success iyo ningia hota gucokia mbeca gucokia kana hihi gukimugurira success ndimurehere no ngauga atiriri aiko ni andumiire yo success nginye wandumiire nginye no njeru ingiamune cieri ingiathi ndicigure ndimurehere cieri ngirwa ngani ciringi akayari igana rimwe njega ya kuina ngiona ni ndigwa cucu ndamenyerete ru nginya guthie cie barua nona gwitu menyerete gukia andu a wira tukiumira cukuru tukore ni kurimirwo mugunda wothe tukore mawira mothe twaruta utumawira tu twa mucii kuhura nguo guthambia indo uguo no ati mawira ngani tuthire mugunda tu riu ta hindi ru ngikura ndi munini tutiaruta mawira mau riu ndoga kumarutira gwa cucu na riu ni turathie ni ndakora nginya cousin icio ciakwa ni cirathi tucie barua makeyonera tubeca nie ngimera ni onani ni ndirithiaga ku ni ku ndarimeire ria mbere ngarikia ibuti no karihwo na ngarihwo urikitie 8 at what point baba wanyu ari gucokia thukuru riu haha riu ndera cucu ni ndirainũka riu ngiinuka ngiuka ngithie cukuru ingi riu yari hau yari private ngithie ngioya formu ngiuka kana o hau gakwĩ na haitu ngithie na ngioya formu na ngiuka ngiihuria ngiuka uguo braindire gutiri undu waririirio uria riu ndiratigiriire ndiratwarwo ngira baba witu na niguete formu ino cukuru wi na ici ni cia kirora kimioya kimithoma akiuga ni sawa ngithie ngikora haya kumbia kani ngandirathie akiriha angani riu tugithie tukigura indo town hindi o tiari aka uniform kwendio cukuru ngitwarwo na tuguthie na baba witu ngithie thutha wa mwaka na gutiri undu kwaririria ngani uraikarire mwaka mugima mucige tondu riu baba witu ari ngati ndungiathire anga kwamba kunegotiate kumuria ati na riu waigua ndoka from no hoya ni ni ndathi cukuru iyo ndamera no join ngithi na resort ciakwa ngimuria no join guku makirora makinjira makihe formu makihuria kuria maihuragia ngemeihũria na na maundu mothe ndokire ngemeigirira hau nginengera baba witu ona ndaririe agikiraki tondu gwiciria ngadauma kwa cucu ndanamenya ndirokire atia kana ni atia turaririe na guka kana hi guke thutha ni aroka tondu ndamwirire guka araugire ni mwageithio no na ihinda ni agucera riu gwiciria akimenya aroka kungora ndikana ciririe riu aroka twari maundu ma cukuru go baba witu ndaririe ringi riu ni ndathomire ngithomera cukuru yo miaka 2 form 3 ngithie cukuru ingi na kuo ngithoma mwaka umwe ningi ngikinya form 4 ningi baba witu akiwauga
ningĩ ndewe kũrĩha mwaka wa form 4 ningĩ wa form 4 harĩa rĩu njagĩrĩirwo kũripoti 2004 ndagĩrĩirwo kũripoti rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩrĩirwo kũripoti form 4 na nĩ arega ningĩ kũrĩha ngĩigua ndanoga rĩu ndaririkana ndiendete gũikara mũciĩ tondũ wa kĩũndũ gĩkĩ gitũ na mami niona issue yakwa ndĩarĩ tondũ ngwĩciria ta ũguo rĩu baba witũ atũthĩnagia na gũtũburuga rĩngĩ tũgakora nĩ tũrarire nja ithuĩ ngona rĩmwe twamĩoyaga ta fan ngwĩciria harĩa ũndũ yatũ-affectaga no anga nĩ twamenyerete na then rĩu niĩ ũguo ndamenyerete ku accommodate maũndũ rĩ ndiarĩ na thĩna no rĩu tondũ physically haha tũtirĩ na condition na situation njega na mami ndiũĩ tũngĩmĩta atĩa rĩ rĩu nĩ ndaigua ndĩ uncomfortable kwanza rĩu hĩndĩ ĩrĩa aga kũnjarĩria rĩu ũrathiĩ rĩngĩ kũmũria kĩndũ rĩngĩ ũkwendaga kũria nĩ agũkirĩire rĩu ndaigua ndĩ uncomfortable no ĩno ya baba witũ ndĩarĩ na thĩna mũno tondũ ũciarĩ ũkana tũgũburugwo ithuothe ĩyo ndĩrĩ atĩ nĩ we mwena ũyũ ũngĩ nĩ we na mamu wanyu rĩu haha nĩ ithuĩ erĩ rĩu nĩ arega kũrĩha form 4 nĩ arega koguo ndũgũthoma mwaka ũcio ndigũthoma ũcio wa mũico rĩu niĩ ngĩamba ngĩthiĩ Nyĩrĩ gwa cũcũ kũrĩa mami witũ aumĩte rĩu hau anga ndĩ Naikuru anga ndĩ Nyĩrĩ anga ndĩ nakũ hau rĩu nĩho ngũcamania na mũndũ ngakĩnyitĩra nda nakũu mũndũ ũyũ mwacamania mũrĩ arika tũtirĩ arika tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ 19 rĩ ndĩ 19 years rĩ we arĩ na 30 mwarutana kũ rĩu twarutana kũu rĩu mĩũrũrĩre ĩyo we Nyĩrĩ na Naikuru ndĩ Naikuru nginya Nyandarua ndĩrathire mwana kũu baba witũ rĩu ndirĩ stable yani important yani kĩrĩa agenda yakwa yarĩ rĩrĩ ndigakorwo ndĩ mũciĩ iyo tu noyo ndiarĩ atĩ kũrũra atĩ ona kwarũme na kĩ tiga rĩu no kaũndũ rĩu kau kahanĩkire ona by the way ona ndiamenyaga kana ona ndĩ nayo tondũ rĩu anga mũcamanirie ngona ndũ rĩu ngwĩciria nginya mind ciakwa ci distracted kũrĩa ngũceto no ndirenda ũndũ ngũtuĩka nĩ ngũcoka mũciĩ no njokire njoke cukuru nigetha ngakohe handũ ndĩraroka he handũ thiaga mũtigakorwo mathaa maingĩ mwena mamu wanyu tondũ nona yange itũ nĩ anini tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndĩ form 3 rĩ nĩ hĩndĩ brother yakwa ekaga class 8 tondũ twĩna age different koguo niĩ nĩ ndathoma nginya secondary yothe ndĩ wika nĩ hĩndĩ brother yakwa aroka kũingĩra form 1 niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩkanirie koguo nona rĩu niĩ nderetwo ta ndĩ wika mwena wakwa nao makahana ta marerwo gatimu kao marĩ aiki rĩu nĩ wagĩa nda nĩ ndagĩa nda ũkũmĩinũkia kũ na ngũcoka kũmenya rĩu ndĩ mĩeri anga igana ona ndiambire kũmenya immediately rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire rĩ ndambire ngĩthiĩ ndamenyire ndĩ kwa my auntie ũngĩ na ona hau Naikuru na handũ hangĩ na hau pipeline rĩu ngĩmenya haha rĩu haha hena ngũri rĩu ngĩmenya rĩu niĩ ngũthi kũrĩa rĩu tondũ mũndũ ũcio aikara Naikuru rĩu ngĩmenya rĩu kũu rĩu nĩkuo ngũthiĩ itarĩ mũinvite Naikuru gwake na gũtarĩ kũria kana nĩ gũka gũikara rĩu nĩ gũka niire kutembea na sasa kubaki na kutembea na kulala na kubaki na rĩu na ndaikarire wega no ndakĩigua nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ arĩ na mũtumia ndaiguĩte nĩ arĩ na mũtumia no ndarĩ na ciana ahikĩtie o mũtumia wĩna ciana koguo matiarĩ na mwana wao koguo hatiarĩ na case ya mwana no icio na tiwe wambĩte kũnjĩra ndaciguĩrire kũu Buroti rĩu wacigua na atumia ndacigua na atumia Buroti matekũmenya nĩ ndĩracigua no rĩu niĩ ona ndirarĩ na thĩna tondũ ndaigua nĩ ahũranaga mũno ũcio ũngĩ ahũragwo ta ndarama ũyũ mũiriguo mũiri rĩu ũcio rĩu nĩwona rĩu ũcio ndaigua rũma rĩu nake arĩ kĩmonda atĩ marũaga kũrũa rĩu nawe nĩ woka kwĩha gĩkagũkũ rĩu maugaga atĩrĩrĩ kai rĩu gaka na nĩguo ge kanini nĩ kairĩ wa ndikana gakinyĩtie mĩaka 18 rĩ inua ndarĩ mũnini ndarĩ kani rĩu makarigwo rĩu gaka nerĩa nĩ jamaa nĩ ndaihu rĩu nĩ mamenyaga haha ti kũrũa haha aragaka karamondorwo nĩ kũnyitwo kakahihinywo rĩu nĩ hĩndĩ ndaiguire ũguo ngĩamba ngĩthitũka no ngĩuga tondũ so far so good ndĩrambi kũhũrwo rĩ na hatirĩ handũ negenetio rĩ woka waregera gwake rĩ nĩ agũkuoya na ũndũ kana nĩ agũkuoya kamu ona nĩ anjĩraga nĩ akoretwo akĩnjĩra njũke nĩ anjĩrĩte njũke mbere ngona ngadi rĩu tondũ ndiamenyete ndĩ na nda koguo rĩu ona kũnjĩra rĩu ndionaga hena bata
riu hindi ria ndamenyire ri riu ithe tiguka riu office ya ni riu taugite riu ndegugiciria ni uria akoretwo agikwira riu ni wetikira riu no haha ndetikira no we ni mithabu riaku weka ni ithabu ndeka koguo otherwise korwo ndiai na ndeo ndingiathire kuu ndigutiri undu ungiokire ati gukinyirira ni nguthi kuu tondu no nginya family icio ciao ciakire hau hakuhi na haitu ri ti family ciai na ritwa riega ti kundu ungiendire gwitanio nakuo ona angikorwo ti kwarereirwo koguo riu ni situationship kia ndwara kuu nie by God grace de murito wa mwana ucio wakwa wa mbere na ndeo ya mbere ri ndaikarire wega ndagukuhura kana ki handu ndahurirwo ti handu anegenirio na ni agukuhe kiria urenda na ari na business ya kwendia duka nake ni akua na boda na ni twendagia mai kwani na thina wa mai ma kunyua koguo na andu arengi mena mai mairima ri andu no marigura mai ma kunyua na ringi angi ni mabachara na ki ni tauni ungi ni amirire wira utuku ndari mai ona ki na mutungi twendagia ciringi 20 twendagia 20 yambiriirie 10 ngathie kiongagirirwo riu ni akinyete nginya 20 na riu gibao giki ri ni athia akagira mai mitungi kuri undu mitungi yohagwo andora moi na ku bonda mari na ku tauni na ku kianda mitungi 5 hari undu manyite na gibaithi kiri kohero mitungi 5 skudi imwe riu mai maciagurire ciringi 10 tondu mutungi ni 2 bob kuria magiragwo mai matheru na kio kendie 20 pa mutungi riu kaga kameiga ru tukameiga haha nja wa nduka riu tukathamia mitungi mitheru muno riu tukameiga hau riu mundu oka akikuo either okonoria kana ekoiwa hau burot kana within ngui gathi ukanyona riu kandehera empty iyo ngaingiria riu koguo ndendagia riu beside wira wa nduka tondu wira wa nduka no moicia kwendia cukari na maguta na ki gutire ga faida kanene koguo ni twendagia mai na iria riu reke njuga icio nicio cia hana ta cirarehe ga faida ko tondu wa mai mana ni twendagia fiuri nake ni arathie boda agakiona mbia ciake cia thigara na kunyua tondu anyuaga ndaroka wira-ini ri ni ndahotaga gwibanga koguo na ngigua ni kugia mwana ri ndakire na tobesa ndeigire riu ngihota nginya guthi maternity wega itari na thina kugura tuindo tuothe twa mwana tukuo ndagurite na ngebanga na ngabanga nginya kanyumba gakwa uria riu kana gagiuka tondu amukorire gacingurumo hau handuka noho aigite orire na hau thutha wa sherofu riu ndagiuka ri tuki extend room yari na thutha riu tukieheria mundu uria wari na thutha akiheo notice tuki expand riu ngithondeka kanyumba na gukiagira riu ngeikara wega na hatiri handu ni ndonire riu no menya no ndaririkanaga uria atumia ndaiguia makiuga uria ungiaguthagwo no ngiuga atiriri kana iyo ari wiru atumia acio hihi kana wiru makionete uru tutakiri uru nyonete nginyiriro nginya kugia mwana riu mwana nginya ni anenehire urorotwo kumbe no pendi nikaire tukamita koigwo na koigwo moyo riu ngigiuka riu muthenya umwe ni twathire tugituika haka ni tuguthi gucera mucii agakimenye nginya mucii tugithio nake o ithui tondu kuma hindi yothe ndaikara ri andu hatire handu mari moka mucii kuga atene ni menanie koguo kwao nginya umuthi uyu andu ao matiokire no we ni athie o we na muratawe ugiakuite riu nani na mwana tugithi tugikiuga o ithuĩ twetwarire turi wazima ohoro uguo tutai na muciari tugigithie na tugicoka riu hau niho gwatuikirie atiriri mwagiuka nake inuke o uguo ndangiakirara ngigitigwo ngirara thiku 2 ngicoka ngiuka riu haha ndacokera ri riu kuma holiday ya 3 days 2 days ri hau niho riu kisanga mukuti kiambirie niho kwambiriria kuoroterwo kengwira riu ngurumukanio kana kihuhukanio kiambiriria we ndirathire kurara kwanyu ona riu oneyo tio yari point no kuma ndarara gwitu ndoka niho wandai na icio ya kurara na ndimenyaga kwambaniriirie ndu gwokire kwari utuku tukigeria hari anko yake wari hau uguo hatari haraihu na haria twari ngithie ngimugira na nikurite muno ngimwira ng'ania ri ambiriria haro ni ndiramenya ni atia gwathie ni njukirio wega na ndaruga na twaria ni ndiramenya ni thina ni kwa kiundu kiu ndia kionete tugiuka tukiaria no horo kihana ni wathira akihora horero thiku ciganona riu ikaranga kiundu riu kiria gagicokera gigoka riu gikarurumuka riu hau niho riu ndamenyire uria atumia ari uria maugaga riu ngithie thoko yari hau uguo
ya mutumba ngigurira mwana riu maburoni maria complete maria manginya iguru nigetha riu guoko ni ndikuma na mwana nja tondu riu gwathukaga nie ngauma akahinga murango ngatigwo nja riu ngatigwo nja na ni tauni na riu mwana agakorwo ari o nyumba riu rucini ndokira ngakora kana kahehete tondu gatinehumbira riki kakora nginya mwana thi ndiwe kana gucuka cukire kana ni kugwa kana guthiri atia riu na no ni muriu agucitie nginya bangi ni muriu biuru na no hote kurorera mwana ni akuhota kurora mwana riu ndakora kana na eko kari uriri ni kahehu ngithii riu ngigura maburoni macio riu ndekira mwana ngagucia nginya tumoko guku tungi tukora na tumoko uguo na maguru na ngofia riu ndakahumba gata karathi kwa mweri tondu ndiramenya ndiri gatigo nyumba ni urira nja no ndirara nja riu kuma hau mwana ucio na mieri 6 maita mari ngiuga ndararire nyumba riu no ndimatarire o tondu ni ndoe gugituka ni urima Wanjiru ni ume no menye akoti uguo hurwo eni na ni mugi okaga wega akirite akamba kuria kuria ni kwamba kuria ni urugite hi ona ndegukiuria kagiuka ngamwe no naria wega huna riu ni ndamba kuria mbere gutikae guthuka na mwana utarite ugoka ngamuhiuhirio ngamuhe ndio ndekwamba kwario na kuuma na uru reke ahune reke hota guthi kweheria ni ate ureheria thani icio unatwaje hizo sahani hapo yani yo kaundu gatauma ho etherere kana ringi ona urute indo cige hau indo icio irarara hau izo vemo ngamwira hithi indo cititurite uguo rucini tugathabaniria ciothe kana yani no nginya ethe o kaundu gatauma na bata nigetha tu anyambie na ni riu dawa yake ria ndamuheani gukira riu kugewika kuge riu naguo murango ndamenyaga riu ekuingira riu murango ndingihinga ni gucokia in case ndona gutiuma na uru riu ni ndihinga murango thutha kana nginya hari ari ecungira tondu ndingicunga mbere in case ndinaingatwo nja riu ngicoka ngiona kiundu kiu ri ni ta generational curse tondu uguo niguo baba itu ekaga baba itu akaga tuhurumura agaturuta nja ithuothe akahinga tukarara nja riu nakuo guku no kuona uguo woka gwikagwo riu ndehita kamucamanio ngiuga atiriri uu niguo athuri riu hindi ndiakire mukuru muno maundu ma spiritual uria generation inheritance na curses ciukaga na ki ngiuga koguo mundu ahika araraga nja muthuri akarara nyumba no nginya mundu athinio na riu tondu gwitu kwari very preserved tutietekiritio gucera muno kwa no ciana iria ingi ni cietikagirio ciuke cithake na ithuĩ gwitu no riu ithuĩ guthi kwene tutiathiaga muno koguo ni tungiagire kumenya uria kwene guikaragwo riu twakunite twahanite tukuriirio mucii ciana ni cingiokire no ithuĩ guthii ona mami ni twendathiaga muno no akahihi handu ta ngwataniro ngurubu na ni athie baba itu atokite na akora acokete on time na acenjagie nguo icio na gutuike ta hatari handu eguthiete riu ngiona kaundu gaka niko karia ngita kamucamanio ngiuga riu athuri makoragwo u riu ngiuga riu kuma thaa ici ndina miaka 20 kinya rio gakua riu ndirikaraga o uguo mami nake ikarite kuma riria tuwi riu ningi njuke nyendereithie mukondo na guku ngimenya titani ungiambia gwika riu mathabu mwana ena kindu mwaka riu ngatua matua koha indo ciakwa ngaciikira ngana must go ngacoka mucii agoka agathaithana agathi na hau akagurira baba witu cuba 2 onake akire wa cuba 2 Ivanjiru Maisha ni kuyumiriria icoka ngacoka akahorera wiki imwe ukambia riu ni ndamenyaga hatire na Maisha na ni ndatuite itua macio Maisha baba witu ndonire akiiga mami we ndikumaikara ndiamenyaga ndikumaikara atia no ndaugite ndiguikara riu ria muico ni gwacokire gugiuka kindu 207 kindu mwana wakwa ndiu kana na 2 years and half kana kindu ta kiu uguo miaka 2 na kindu my auntie agikua mutumia wa brother ya mami witu na athikagwo Nyeri riu nie ni ndamwirire ndirathie mathiko tondu ni oyu horo wa mutumia ucio tondu hiki wake ni twathiite ta last year ta kindu 26 riu koguo ni hindi ari na kana gakari na 6 months my auntie ucio agikua koguo ndaikarite ndigwiciria ni aninite 2 years kuma hika
Riu ona ndera uyu wari is a husband ni ndiragithie mathiko ma anti ura turari uhikiri ndaregire na no yo kuhe tigiti na ngigithira ni gukeo tigiti wa guthii na gucoka ugithie nginya Nyeri ngithie nginya Nyeri mathiko na tugigithikana no monikanie kuma ndathie mathiko ri my anti ri 207 nginya umuthi ndiri ndauma mathiko utura mathiko ni nduire mathiko ndiaumire mathiko ndako na riu ri ugithi mathiko ndui mundu ikagia tukuo twiri tutatu riu ndiagikitie na riu wabangite ikaumaga mbere ona ciaumite mbere icio cia mbere hatiari icio ingi ciothe ndatigire ku kiria ndekire no nguo cia mwana ndakuite nyingaingi to ndamenya mwana niwe ciakwa ndakuite o igiri ithatu o gakuo undu ingi cenjania gaka na gaka mwana niwe riu napi cia mwana ta napi ngakua ciothe na turaina ndwari cia mathugumo nguo cia mwana riu ngamukuira riu nga make sure tujamba kwanza tufurana tuhafuroni tu twa gukoma riu cia mwana nga make sure ndina percentage nene ya nguo cia mwana ciakwa ndiakire na thina nacio muno ni no ndibange mutumia riu ngithie kuma hau buroti mutumia mwake njuria atiriri wakendika waku abagi nene atena no mathiko mathiko igiri yabindire ndimwika tondu ndamenyire riu ni arize aram ni aguthukia gitama ni aguthukia tondu riu ndeko notice te bagi no ndiuma nayo na ndanotite nene riu wona riu uyu wari yari ni akumuhe attention ati haya aka bagi yo ni nene riu ngikimwira akire agigikira no horo githira nie ngigithie ugithie Nyeri riu ni ndathie Nyeri twagithikanire watirwo gwa cucu wanyu riu na nginya andu aya tondu kwao ni Nyeri ri family ciao ni ciguka mathiko ni meritwo na magiuka akenjuria ni turabatana kuria ni turaringa murimo uria kana ni ngimera tondu no hindi twakirikia mathiko ri na nginya mami mari guku na yangi na ni hindi magikinyire reke tukimbe tugaithanie ringi ta rucu kana muthenya ucio ngi ni ngoka ni nguka na kuu nigetha rukuma na kuu njoke na Ikuru kwa muthuri magikiona ni guthirire thiku 3-4 ndaroka magitumana kazi ni oyo wakiri muthuri ri agitumwo aikiro kore turari mathiko ri tacoka kuo ugakirore ni kinyi na Ken kana ni acokire na Ikuru kana ni naku gioka ngemera riu ri ni wetha ni njuru ni nguo citari nyumu na ni mama kiona nguo cia mwana cikihurita na gutiakire na mwana ungi agicokia report ni nguo citari nguo cio mari no ekuoya nguo ambe aringe na guku nigetha kuma haha agicokia thina na Ikuru na tugikiendelea uguo nguo itiomire nguo na citiomire ninge thiku ingi 3-4 cigikinya makirigo kahe nguo itaroma na no menya tukiriti kuraihu no murimo uri ungi ukuringa ni handu ngithie maguru no ni hanene no ni handu andu magithia maguru riu hindi iyo no tarutani ya ngoro ndareta na mwana na bagi ri tukari twahitukaga ringi ka rucini tene na ka hwaini riu tatu ni tu makinjiraga ndaime to ndingigithie maguru no taru mwana ke tocio watuma ndagiukaga maguru kinjeci agakiringirira ukite makiwatuma no ringi kurora kai nguo citari cioma agikora ni maguo ni ciomire to ndakionire nguo nja ngimwira riu ni tigiti ndiri agikiuga kana tukiringe umuthi ngimwira aca tondu no tutigubangite ri reke we thio mere horo wa tigiti tondu ru na tha icio na hagi nginya ngari kuma haha kuringa na haya to megukinjitia ringi 20 kana 30 riu ndiri kindu nie so riu ndathie ri cwake njira atiriri kairitu gaka ni wahenania we ndurenda gucoka kundu agandirora to tarenda gucoka ti rora thiete kugura tuindo twa mwana na harugongo gutire kindu ratigirie cenji ndironira waigirira haha angikorwo no gibau gia kuringa murimo na tikabongira ndinenda kwaria kiri ha tondu ndiramenya no ndungirakiroetwo na 50 ukiringe murimo angikorwo no kiria ngimwira cucu wetigana na maundu macio ndungimenya reke marehe mbia ni magithire makindehera mbeca riu ndaumire hau moja kwa moja thiete na Ikuru kwa muthuri wapi riu ndui gwitu no na Ikuru gwitu mucii wathire kwanyu na Ikuru riu ndakinya na Ikuru gwitu mucii riu ndakinya na Ikuru tauni ri handu hanjoe ngari namba 50 ya guthie kundwara ponda mari ri boire ya Nyororo ugithie kwanyu riu ngithie gwitu riu ningi makiona ningi othiko ningi kuma riria marehire tigiti ri ndari aroka ndari marutire wira ndari akinya kwa muthuri ndari akinya makiwacoka murimo riu gutire thimu hure magithi makirwo cio ni athire ni athire ona Ikuru ori na makiona icio ni thiku 3-4
Riu tuikarangite hau na mami ri ndonire mundu erehe guthaithana uria okaga agikirwo riu tondu muthenya weekdays ri nigu ri ogwika ri ndu baba onekaga kiumia rucini ni ugoka riu kiumia rucini na ndio nitwaririe muno kigeria kwaririo mami akinjira ayu no ndona mundu ucio ri akaniaherete arafu ndari na thina wa gibandi giakwa ngandambite ngoya kia mbere gikiaganga kuma ndimenyaga kan kuhitania ndahitanirie kani atia gwathire riu ndathia kwa apply gibandi ringi riu nowe mekonia company na mami muthenya umwe tukemba tugibanga muthenya umwe ri twambe tuthigwa ibandi tugithie makini escort ngithie kuoya gibandi na tukiihoria na gugituika riu ni agagiuka ta Sunday nigetha makeri ginya na baba witu tuke ndire na kawiti ni muhuko riu ndiakigia kawiti ni ngika mathabu ucio ka Sunday kundu kuu ni ngwirwo njoke na riu ndahota kuremwo kurega ndarega riu nyambiririe kuona tumathina guku mucii riu ngioya thimu ya mami ngigurira raini ngiru ngiambia gwikira riu ngahurira andu aria ndiramenya ndina namba cio ndu ndiramatwandikaga karatathi ndaina ka notebook ndandikaga namba ngiandiru ngathie ngiroraga ngiona ya my cousin unge wakwa maikaraga na hindi yo kaguthaithana we ni warega gucoka hindi yo ni ndarega na o wiki yo ri twabangana nake na mami ni turoka town tucamanie nigetha njoe gibandi na twacamania na twa nigetha gugikinya Sunday ri riu agoka ringi in person hindi baba witu tondu hindi no ni weekdays baba witu we wira arokaga kuma rucini arigiuka hwaini riu na tugithie kinya na mami na tugikake na tugithondekithia gibandi makindeithiririo ha 1 na ngeinuka na witini riu Sunday to iroka no yetereire na ni wamenyaga baba wanyu kugurwo njohi wiru ucoke kugicoka riu nie mangimenya ukararage nja nie ndari na notebook riu ni kuhura bahati njega my cousin unge warutaga kwa Kenya Power ri ari ndereba ri akinjira na Ngai amurathime muno ma etagwo Kigotho Douglas akoragwo Qatar ndiu kana aririkanaga ndangirika gucia ndangiriganirwo akinjira ni ona nditoire Nairobi de Eldoret na ni Nairobi ti my thing ni waugite ndugathi Nairobi kwenda Nairobi gathuke ni thukagia andu ni Nairobi ca riu hindi anjirire Eldoret ngimwira ndiretha wira kai na niguo thenikiire gicagi ni nduire gicagi riu ndamwira atari maundu akanjira kaiko ngimwira wetigana maundu makwa muthuri ni ndaumire kuu na nduire muziema niguo hunyukiire na noigwa ndina thikwa ngacigana ni Sunday ndira avoid cira akinjira riu urenda hatia ngimwira na kuu no nyone mawira uko mawira matingiage no akiri tauni ngimwira riu ndukindumire mbia wina mpesa ngimwira aca no utume one no ngarute wina gibandi ngimwira agituma ngithie hau ha mpesa ndikwira mami ngithie na thimu yake ngiruta na ngiuka riu ngimenya rucio ni Sunday muthe ni Saturday ngimera ndakinya na hafuria to cira ni rucio Sunday ni na no nginyoke ngimenya ndingieterera ndio mami ndamenya ndi mbia ni ndumirwo ndarutire raini ya mami ngimitiga hau karaini gake na no thimu iria no raini ya mami atumagira nginya umuthi ukiura na thimu na thimu Eldoret ngugithi kuruta ku cousin yakwa itari na thimu na ndingira mami ni ndirathi na thimu na ni karaini na no amenya ruga thimu kau mundu ena ko itura mami ona ndiui akaona ake akiri madam tondu ari na gathimu no menya ru ni ta gasimu ka jami ni moke na 10 wasiro ndina gakiria ndukinjekire jari na muiretu wakwa wi Nairobi riu ni kuo gwake ni kuo gwa simu ya jami thimu ni woya wathie nayo karaini watigira mundu wa mpesa ndagatiga muciye karaini watiga gukora metha-ini no nginya makone na ni wathie Freria wathie Eldoret ndatiga mwana kindi ndatiga hindi ndina mwana ruo ucio mwe ni 207 ndathie Eldoret riu ndagikora makiri kanyumba empty tondu ndaingirire ngiamba ngirigwo ni naku tondu no amenya ni anake na mari eri na macuritie tukuo twao guku gutiri ona kindu gi furo-ini no gastofu na tuthafuria twiri mukaruga nyeni na ngima o ino ya nyeni no muguthambia muruge nayo cai gutiri ona ki na kamatiri thigaceke ka 3/6 riu gacekehete riu gukoma gukoma thi riu nani nikio kiuria kiria ndireyuria ndakinya
na riu ni njukire no ndaririkana ati ndi Eldoret ukacoko ni na ndira rucio kuria ni korocira nie ngaigua kabona ona kutangire na gaka gathiri karurimi ni no ngome haha thi na thina ni ndina guku ndi sawa bata ndina ku na matiwe kuria ndi ati ni meko ni trace ni ndi 100% am very okay ndia na thina no horo ucio gwakinya hwaini my cousin ni umwe agiuka na makoto ni tondu aruta ira supermarket supermarket yahinguritwo itararirikana eta angau kwara riu kwari na branch yahinguritwo ru marehetwo marutitwo na Nairobi na kundu kungiri makarehwo riu Eldoret riu moke supermarket ru yari njeru agiuka na magoto ni maingi muno riu ngemenya twi sorted we are very much sorted tumirengeti ni gacuka na kamuringeti kamwe riu no hinyaniririe wanyitwo ni gacuka kamuringeti uria guguika riu we ni ukarara ta mundu uragithio kwa riua o ta kuri uria ndakiraraga njanda ndarara ndakona kijampa indi ciothe ngekira jampa akorwo ni wikirite itha mubuto kana gi stokini tondu no uriuma kurara heho-ini riu kesi igienderea kuria no riu ina different version ni tondu riu nona tutire na indo cia kwihumbira getha utuku ndugakeigue heho o wahota tu kwihumbira maguru na muringeti twa ukirio guo o maguru manyitwo ni kamuringeti ri ni sawa uko iguru mundu agekira furana ugakia ithuo tukenderea na muturire riu twambaniriirie tari muturire na ithuothe riu nginya kugura turai twiri twa kuhura nguo ngona ni hindi mokite ngona ndia morithie riu neho macokire makeigua riu makiambia kwaria na andu gukiguikana kwina handu hena kawira by the way na mutumia ucio wanyandikite tagwo Rachel ndiramuhurire thimu like 2-3 days ago ndamwona ni uririkanaga we wari my first boss in Eldoret riu ndakorire mena kanyumba kani kena ni kirafu ni kirafu kioneka riu ni ndendetie njohiku ndicui maritwa tigo taska hihi ngwiciria tondu wa kwa advertise na prisina tondu ni cia advertise agwo ri na baba witũ nĩ okaga nacio ndacionete ku nacio na Guinness no ndamĩona tondũ wa kwa advertisewo ta Tusker baba witũ nĩ okaga nacio nĩ tondũ wa kũrĩa kwa Jesse nĩ makĩkaga atĩ AFCO by the way ndũĩ ndakĩrĩka kandika nĩ tuoru twari tũrichikiri twa hĩndĩ ĩyo tũreretwo na AFCO biscuit cia kwa Jesse nyama cia mĩkebe rĩu baba witũ ndakĩrĩ na bata na biscuit na indo icio nĩ citũ Tusker ciake rĩu nĩ Tusker AFCO gokaga ciga tondũ gũtiakĩrĩ fridge agacibanga thimiti-inĩ hau gĩtĩ-inĩ harĩa ikaraga rĩ cigabangwo haha thutha wega riu nigetha cikare cihehu cia weekend no kuruta kenyua onga riu icio ni ndakiui riu ni kwendia watuika waendia kirabu riu ni kwendia tunderirwo kwanza my cousin yahuriire thimu he wira woneka akatauma hau njai he mwanake ugukora hau agetagwa Ngandira Ngui agutware ucio wa nyumba yo ya mbere nyumba hau buroti waingira ri murango ucio wa mbere ri ucio mwanake arugamite hau ni agwetereire ntwaria ngiuma ni mange mukora kinjira wi haririe he andu kawira konekana ha ndineno ni wira wake na ni tondu ni wira ndirenda ri ona ndinoria wendi wira no ndekirire ki ndekirire ga skirt suit kange gakwa riu akirwira ndathie ga skirt suit kahanaga kamaruni uguo kena manyaganyaga uguo gakuo kega hindi yo ngigeta kega riu input kega riu hindi yo nginya hinjite ni ma stress nginya nguo ndramenya kana ni cirakuigana kana cikaraga atia ngithie ngikora ni wa kirabu ngai yona ndio kuhingura cuba tondu akonda hingurire cuba ya mbere ngiamba ngiuna na opena ikiunekana riu brother makikinjira ndukamake ni ukunyita wira tondu riu wa mwanake yo wandehe ri ari murata wa mutumia ucio koguo ni amerire ndoe wira aki nanga musaranga wari 2,500 mweri manga kiona riu ni ndirionaga 2,500 ndiye na thina ndakenete ni nyingi icio ndirira go riu 2,500 ru mwico wa mwezi ndiraingiragia mbia ndoragia mwico ri kinyana ni ndambia ndinite mathaa meri no ru ndambi gwika mathabu ngugituka riu no ucio ru mutumie hau sister yake agiuka ya mutumia ucio akirwa atiriri onake etagwo Cirutani kirwo no fundithie mwiritu wira murore mwiri uria ki uguo ngirora gugikinya rucuruci ni matugika ithabu ri shoti
Riu ndiramenya kana nio manjire kana ni tana coki cenji wega ngira mutumia ucio aca ni no ni ndiraingira account no ni ndirinyitaga mbeca tondu ndiramenya kana kwi mundu woire kana nugu ni ngimwira aca riu namenya coti iyo no yo kwandikirwo haria wekora wina coti ngata riu ki wakora ta 300 ri koguo ici 25 ciakwa ri ciguka 22 ici ti guthira riu kungigakinya ko ni muthenya wa mbere tukiambia kunegotiate uguo gutire mundu uriingiraga na ki ngakigeria riu na ndikinyua nginya njohi makauga kairetu we ni Recho no turaheire kairetu kai gakora karutire cukuru kana karaumire nako wakiona ndi muni kairetu very innocent ndire na urafunesi wa andu akirafu ndirariria customer wega habari customer nikuzie nini ringi ngetio riu no amenya ndiramba gucoka counter-ini ngamba ngathoma iyo ndetio ringi kariganira ngamuria customer pole ati umeitisha they very innocent customer kona uyu ri mareke ndimwire o ringi riu bahati njega ndiguire mundu gutire mundu gwiciria wanduteire bunjo matwaranire nani o wega karugendo kau ndukunyitanyitwo kuu ni arume mario riu manyua riu kwatha riu manyita riu nie kairitu ga kanitha kairitu riu nie ngaigua nginya ngera gitoka giakwa Recho riu aya maranyitanyita guku ukona kirabu kumenya urakunyitanyitwo weke atia gathie uko digest utuko ndainuka ngarigwo ngai uko riu niguo riu kuri koragwo niguo uri karaga uguo riu iyo nio situation yani hatiri undu ungi na kono uria marathi makimenyeranaga nani ri noguo marathi makimizbehave gitene mara na turagatio ai brother ya mutumia ucio agioka wari mwene kirabu akiuga ai Recho gakairitu no noguo riu karahiuka hiuka uguo guku kagiro ko gakihiuka hiuka uguo kanitha keaca uyu ru mutingira murehire guku ndamurora kuma riria njukire hai ndona kamuhiuka hiukire kau ri nginya uria humbite wega ndari na maundu maingi ri agirwo gukorwo agika service kanitha mandagirwo gukorwo guku magaka ndio murarutire nako nigwiciria ni kuhitia njira riu magikimake like a joke like a fun uhoro ucio githira no kaundu kau gakinyingira ndaruta hau anga mieri iri 3 ri ngicenjia riu kirabu kiu riu ndikiambirie kumenyana nginya na andu nginya mirebi ingi ndiroke kauga na urarihwo mbia cigana ringi ngauga he andu ngirihwo 35 uretekira 25 niki ngaigua kana no marauga undu wi ngirwo ni nguonania ngana manager haria nderirwo ri o hau tuikara na kazi ici ciakwa ri tumagotoni-ini haria ri tuti turagura nginya matirithi hari na kirabu ningi kingi gietagwo Kiratina na riu kiu ni kiari kinena nene ni ndahitukaga bara ngakigua nginya ukaigua muziki uria wi kuu no nginya uria hakitwo kona ni kundu kunena nene ngirwo kuu kwina wira na no ndihwo 35 riu no menya kuria ni ndamba ndahana ta ndathoma wira ndamenya gukunura riu ndambia kumenya nginya maritwa ma njohi mieri 3 ndaruta kuu ndiramenya riu ndiretio riu na shoti ndurathie riu na ndirathie arafu riu guku nguthie ri hena uria wi counter ni ngukorwo ndi service kuria ndacenjio no riu haria nini ndi counter nini go serve tondu ni handu hanini tu ni metha tu ta igiri riu ngiona kuria ni kwegega tondu kuria ri mundu wa counter no kudiri na mashoti make in case of anything ithwe twi service tuka mundu agakirikia wira akainuka riu ngithi kuu na kuo ngiruta ndaruta hau no ndacemanirie na ningi na mundurume ungi ario wa itura riu kwao aciarirwo ro kuu Eldoret o itura riu twari tondu ari estate etagwo Huruma we aciarirwo ro kuu Huruma no kuo maturite riu ni mundu wakiwikaine na ni ndereba wa marori riu woka ri twambite tukamenyanira nake haria rugongo hau ndirakwira hau ucio gwitwo Recho ari murata wake riu hau niho mamba guka nginya murata wa brother yo yake waugaga njagirwo uko ndi aca riu na mari na uyu akiuga gaka kwanza karatuikanga niko acari akagaka niko kega gaka gatari karekirwo ngomari niko riu athie ringi agoka ringi ngona mundu wake ni ndimui nona amuonete anga ni ariganiire tugithii uguo nginya tugikiendana aginjira na wikaraga ku akingimwira sasa kwangu na hakuna mtu ni wa marori akinjira si uko unaweza hata ukage nitakuonyesha kwangu akinyonia rita ria mbere ona guthii kundu kuu na tutiathire nake ndathire ndi wika ndigeire safi na kuu kirabu-ini ndiwe riu akore onire akandi innocent akimenya ndangejia mundu uragutigira safi na agakwira no na broti ya ng'ania
etagwo ya Ndisho. Unaona plot ya Ndisho? Enda uangalie, hata utasoma hapo, uangalie nyumba namba fulani. Uhingure kuu uingire, uikarage kuu. Hata ukitaka toa hizo manguo zako na uko kwa kazi zako ukuje ukaage huku. Yabange thi muthenya wa mbere ngirara, ngiukira, ngihariria, ngithi wira. Ngionanga thikũ 2-3 ngionanga gutire mundu uranjura no menya riu acio mathie nginya wiki 2-3 matire macoka koguo ti mundu uroka no arahurira thimu akijira sakuriko ati siju uko na huku nguo ziko na huku naenda na huku siwenda nguo zako ukuje ukae hapo nie ngigira nguo ngioka kazi ni yako ucio mwake njuri atiriri riu ri nenda kuko urathire ngimura mundu urathigire safi yake ndimuikarangeria nyumba na ona ndari kuo ni athire na akijira no njuka nyone nyumba iyo akijira akaikora kwina oriri niki single room no nikinene piu agikora kwina kila kindu kwina waro unity kwina TV kwina ite cia sofa set no riri na hari ukumagira katoni kazi ni yakwa mambiria agikara thi wega Ngai akiuga manona mahiki uria bamako Ngai kahiki mane magwa Ngai Eldoret ino mana nginya ndiraruta wira gwa Kenya Power ni matire ndahota kwigurira ono riri na riu we wathamio ni mundu akaigwo kariu maguku riu ni gwaku hakuna ire safi utire mundu uri wona ni wira aca nie gutikarite utire mundu uri ndona no he hindi brother ciake he hindi cirokite he kindu maragiraga ndiramona no na matiakire na issues he kindu tu moyaga nderirwo tu ndimahingurire moe kiria moyaga na magithie na ndirakirwo haone na haha kianda kwao mucii haswa gwa ciari no ndikionete uru na riu athioka riu ni riu tukumenyana riu wega kwanza riu okari wega riu ginya tutari riu no menye tuonanagira kirabu e muriu riu ni okari wega riu esoba riu tukiaria tukirikanira kazira mi mama watoto alienda sasa mimi niko tu peke yangu so kama unataka ndoa mimi naweza kukuoa oro githira no ne ndambire guikaranga itanyitite nda wewe kiugo unataka ndoa ona ni ngiuga nataka ndoa no ni anga ni handu ha guikara ndendaga nyume umekata nini ni anga ni thoma cotton ndoragira tondu ndambire guikaranga itagite mwana no ndamwirite atiriri ndamwirite ni uria thina uria ndoneire kuria kungi ndariri ndamwirire ni ndi mwana na ni ndoneire thina muno kundu ku na ni thina uria ndonire ndingienda kuwona ringi koguo ni no tukorwa arata no hau hando asijui kama nitaweza no ngimwira no ni ri ndirona ta guikara na kana kamwe gwiciria no ndigia kana oguo matuko magithia ngari kana ni ndigia akitira sawe mdogo hivi utaolewa sasa utaka hivi ngimwira o kana kamwe ndirietha ndarafuta tu mtoto alafu niachane na mambo mingi riu ni ikaraga akindirikanagia kanjira thiri sulisema unataka mtoto kai mwana tutaragia ngamwira mwana kire wakwa ucio ndage ati witu ndi wakwa ngagithie nake riu ndimuonganiririe na kare kagiru ngono na twiri sababu nimeona kana katoi kamoja is not a good idea karwara ngarora riu twiri ni twega ntukuma na ngiriria riu ni ikaranga akindirikanagia hare ha mwana na intentionally riu ni ndagire mwana ucio itari ati ti riu ti mistake iri ati ya mbere ati wikorage ona nduramenya wina nda riu hau ndagire riu na ngitiga wira riu na ngiikara mucii ni agukurora na akindora wega muno by the way gwakorwo nginya na mbeca extra ciatigagwo nyumba in case of anything no mbeca ni ahete iria gutumira no ni hari handu shati ciake acuragia hau hanga-ini he handu akoragwo na mbeca not less than 10,000 icio tu ni constant cikare hau ciao kaundu kangi extra kangiuka no mbeca ona ingienda ni ndimuhurire mbeca citiari na thina na ona kungiakorirwo tari wenja wa bururi ni mathiite tana kuu Sudan kana Congo kundu gutari network ni akwirite andu wao na nini cirwaki kihitaji kitu na nini riu ni andu arire nginya kwao ndamenyeka kwao no matiukite mucii no ni menda guka mucii tondu aciari ake ni maugaga he muiritu wentu tingikara nake oguo no nginya tuthie kwao riu ni ndarekaga tondu ndamenyire riu ndathie ni commitment na nie kihiko ndamenya yangu ikara ri ithe tota kiria kia mbere githe toe gugicenjia riu njoke ndiconorithie andu aria andu mucii tondu iria yari family responsible ni andu riu mari family set up wega guku ngi ndari kwari gwa single mother na ni akuite bado riu ona gutiari na ka family set up kuria kungi riu unconscious yao niwe marirayaga nake riu nona ndangihana riu ta muciari direct riu guku kungi riu guku ndakora ni kundu kwina family na ni orio ndi hau
nĩ wamuire ũcio ũngĩ ndũgũcokia rĩu nĩ woya nĩ ũyũ nĩ watua itua njũri ũguo haha nĩgetha mũnjĩre ndeto ici mwari atĩa nĩ mamu hao watũhandire akiuga mama mimi nimeamua ndoa tondũ ramwe marairũra kũu taũni afu aikara Mombatha nĩguo na Gĩkũyũ ndaragia rĩu mamu ara mari na Gĩkũyũ nao magacokia Gĩthweri mama si tumeongea na yeye mimi nimeamua ndoa mimi nimeamua na yeye tumurutaga ngana kũu naku ndiramenya rĩu basi no ũgĩtigire maũtini macio njigua mũthia mũtigane na maũtini rĩu mũndũ aikare wega nyũmba akĩrwo sasa mama nikikuja hapa tunaenda tu tunakula kanyama tunarudi hiyo sioni ikiwa na shida mamu wao akiwa kĩbange mũthenya ũrĩa tũragĩthiĩ kwao ndamwĩraga we tĩgũthiĩ kũ tareke nyambe nyona gũgũikara mũna niĩ gũthiĩ ndikwenda andũ mathiĩ mũciĩ rĩu tũgĩthiĩ ũguo ngĩkĩgĩa mwana ngĩkĩmũtua kũu kwao ona he mũndũ wanjũragia nĩkĩ ciana ciakwa gũtirĩ mwana nduĩte mũciĩ no matingĩkĩmenya history tondũ andũ aingĩ tondũ ciana nona ndacigĩra na kũu ndinacigĩra mũciĩ koguo gũtirĩ mũndũ andũ aingĩ matiũĩ ciana icio ti cia baba ũmwe rĩu ona nĩ njũĩ andũ aingĩ megũkĩiguĩra haha kamera-inĩ rĩu no ciana cio cienyewe nĩ ciũĩ na rĩu nĩ ũkũgĩra gaka kangĩ watigĩire mamu wanyu rĩu gaka nĩ njokire ndakagĩra o ndĩna nda rĩ tondũ maica makĩrĩ o mega na ũyũ nĩ twaria nake rĩ ngĩgĩra gaka kangĩ ngĩkagĩra ngĩkĩra mami rĩu nĩ ndagĩra mwana nĩ ndathiĩ hau atiakĩrĩ na ngahĩ andũ nĩ kũgĩra arĩ gatiritaga atĩa rĩu ona kwanza nĩwe rĩu marĩ close ona ndagĩa gaka kangĩ kanini rĩ he was very close to the first born gũkĩra gaka gake rĩu makĩrĩ ũũ tondũ rĩu ona manene hataugaga sasa kila mtu achague mtu wake rĩu we rĩu makoragwo rĩu atĩ nĩ wacio rĩu arĩ very close na mwana ũcio gũkĩra rĩu ũyũ nginya wake rĩu nĩ mendanĩte mũno koguo ndarĩ nginya family yao aigĩtwo wega mũno gũtirĩ handũ tiga rĩu ũiguire rĩtwa tondũ rĩtwa rĩao nĩ rĩtwa inene nĩ rĩtwa rĩrĩa waigua ũkamenya rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa kwang'ania rĩ rĩu no rĩo rĩu rĩngĩ amenyire atĩ mwana rĩngĩ ndarĩ na tondũ metaga ona magũbatithio rĩ ona kaingĩ ndũngĩ rĩu andũ a within nĩ mamenyaga of course ndĩrahikire nake no outside kũu kwao gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tondũ thutha-inĩ twacokire tũgĩikara nake Mombatha rĩu koguo na twathiĩte na kũu Mombatha gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya atĩ ciana ici ũyũ ti wake ũyũ nĩ wake nĩ mwathama Eldoret mwathiĩ Mombatha rĩu haha twamba twatigana rĩu ndamba ndaikara mwana ndagĩa mwana maica makorwo marĩ o mega na ndaikaranga rĩu twakinya handũ rĩu atuĩka rĩu ndamenya rĩu nĩ mũndũ wa hiki mũno gwĩciria kĩrĩ o wao tondũ nĩ aya matereba ma marori na rĩu niĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũmenya ũgakora rĩu nginya ndĩrahũrĩrwo thimũ nyahiki kakĩmera rĩu ngamwĩra atĩrĩrĩ sasa wewe simu kona na huko simu malizanie na huko sasa mimi naingililia wapi sasa umenipigia simu nitusi mimi ndio bibi nyumbani tuko hapa mpaka na wazazi so mimi ndio najulikana nyumbani so unajua hakuna mtu mwingine wewe sasa tu ni mtu wa barabara wewe malizanie tutigane nani mutirikanirio na kũu rĩu niĩ ndĩraingĩrĩra hana mũtũrĩre wanyu agagĩũka agakana kauga atĩ ngamũra namba yakwa na yake ati sijui nini alafu rĩu tondũ niĩ ndarĩ o mũndũ prayerful rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndonaga maũndũ ndimenyaga ndonaga atĩa njikarĩte o hau rĩngĩ hwaĩ-inĩ mathaa ma 2 thaa 3 itakomete nĩ ngomirie ciana rĩngĩ ndio hau rĩngĩ he gĩbindi nguonaga ta ndio kwarĩ kwa Afro Cinema rĩngĩ na Afro Cinema nguona hau nganyitwo nĩ ga trance yo ũguo tuka ngamuona na mũhiki manyuĩte agĩthiĩ rumu ngoya thimũ ngamũhũrĩra ngamwĩra ni aje na nimeona wewe ni mlevi sana ujichunge hikio kimaraya kinaweza kukuconfuse ujichunge utumie mpira vizuri usitumie hizo zake nunua zako utumie na ukue conscious mimi sitaki uniletee magonjwa hapa atike akajulia atiriri ngamwira tu direct ngamwira mimi hata sina shida sini kwenda mnaenda rudi ununue nini zako acha usiingie kwa hiyo room kama hujanunua nini zako rĩu akahũrĩra akanjũria akarenga akahũra rĩngĩ akanjũria atiriri na uko wapi wewe anionera ku weko uko wapi kama nisi niko kwa nyumba niko tu hapa na ochi tu hapa Afro Cinema ngaongerera nginya thauti kama ndio haya nyumba na Afro Cinema ndirona ciana ni ciakoma na sasa umenionea wapi kwa sababu venye unasema ni ukweli tondu ngumutarĩria ũguo ngũkĩona nginya ũrĩa manyitanĩte magĩthiĩ ũguo just like 1 second kaundu ka just like a second ngamona tu ngona like ndona the whole picture na ndirĩ toro ndio hau ngamwĩra
Rĩu akakanjĩra atĩrĩrĩ, amenya niĩ ũnjĩraga ũguo ngaigua ndakua ngoro, niĩ ngamaka ngeciria no anga ũbuatire wĩ hau, rĩngĩ watiga ciana. Unajua ni mjanja siwezi kukuamini. Lakini sasa nikiangalia naona niko nini, sijui niko Mlolongo ama kana gakorwo rĩngĩ Kampala, akarigwo ai ũgiũkire atia, ngiũkire atia kana one Mombatha. Ai akauona ndarigwa thiĩte Mombatha, akarigwo no tondũ the picture ndamũhe is very clear o ũrĩa arĩ. Ngamwĩra akamaka. Akanjira mimi hata venye kwanza nilikuwa nafanya kwanza saa zingine kwanza hiyo mara ya kwanza nilistuka, nilipea tu hiyo mara ya pesa mimi nikamwambia aende. Nikamwambia tu enda kwa sababu niliona uko within. Lakini sasa venye umezoea kunipigia but sasa sijui kama unakuaga niko tukimwaridia kanioka. Ni ndimo ako. Leo akanjira tondu uria ndimuheaga the accurate picture ni mundu teta mundu we hau ni ta ndi hau kana hihe mundu hete ani monite ngakimuria atiriri wi Kampala wi ringi wi boda Maraba ringi wi Mlolongo ringi wi Naivasha stop icio ciothe marugamaga ni ari kwacio 24/7 mundu ucio kiumanire nawe thutha step to step ona akorwo no matereba macio mukiruta namo hihi ni ngi uyu mweri no menya mutire nao ringi uyu agiuka o ringi ni guthi mutire hamwe so no wone agakiona ona akona gutire mundu ramubuata na akona tinie riu tugithii uguo ngiona akiambiria kunjira si unajua ule dereva best yangu hata alikufa tunaenda kumzika sijui lini alikufa na kamdudu riu hindi yote akireka mdudu ngimwira riu ni uria ndirona ri nawe ona we mundu wa andu aya ri ona ni gukua makai akanuma riu ho ndo ndambiriirie kurumirwo riu nona hindi no yothe ndiri ndonera thina guku iheo mbeca oka ni mwega hatire na thina no riu ni mundu wa hiki no riu na hiki acio tutiroraniria tiga riu ni uguo marahurira na ni ona ndiatindanagira nenehia maundu ona ndahurirwo ndamwiraga tu emere matikahure na ndahura thimu yaku matikoe tukaria ni ndire na thina nao inyuirikanirie na kuu riu thina wokire riu hari ambiriirie riu kurumana riu anumaga kanuma kanjira ona ni ndi mumaraya take niki riu gutiro nduru itarumagwo riu ngiona riu uyu ri na niguo rurire ri ona iko ndirona kila kindu ri ingikwira haha ingiuga niki na ciana ici ciakwa ndaugire ndirenda twana twiri ndere ai ni hau ngeha mirigo riu ningi ngeinuka kwanza ndetereire heo school fees ndu ciana mwana ucio munene ari cukuru na ari private na yari goro na mbeca cia nyumba rent ciana cikihingura cukuru ndanengerwo mbeca ri riu icio nicio riu ciari cia kunyinukia ngibanga indo ciakwa ngeinuka mwana ucio munini ari na mwaka na kindu riu he mutumia ndaritie nake tondu ni ndatumaga tumithi tondu wakomboekera mucii riu ndi mama nyumbani ni kurera ni ndatumaga tumithi na he mutumia murata wa mathaini ru ndatumagira ona macini ndarutite o kwao ngibundithio how to briefly oro uguo na nginyita ngidio gutuma nguo no ni riu ndonirio ora mundu ekiraga uthi na ki gutinia tumithi sizes ka small medium uguo extra large riu ndarutaga wira ucio na ngaruta very good job riu mutumia ucio ri tukiaria nake nie ngiaria nake ngimwira atiriri riu ri ni kuri no njukage gutumira tumithi tu twaku gwaku handu ho ndiratumagira gwakwa ugacigira akinjira ciana ngimwira ciana ndukamakei ni cina mundu cirikara nake no tondu mucii riu ndire na macini ni roirwo ni mwene ri na githe mathaini ro ndaranjirite macini ni yake ngimwira aca ona ke anga ndiari yake mwene ni aramigirire no riu ri ni ona ni ku risk ndira ndiramenya no orie mathaini ru no anga nake ndagire na hakiri icio cia kwamba kumuria riu ni ngeinukia ciana na ngicoka Eldoret utumaga tumithi ngiuka riu na ngimwira nyambe njikare gwake hanini na agitikira tondu ari na family setup wega ngiuka ngiikaranga nao alafu mai anga brother ucio ndirakwira wahurukire ri nake ni akoretwo ka Eldoret na akambiriria mawira ma mjengo riu akioyaga single room riu tumaisha turia twaka matirithika thiri na toma ningi ngiwacoka kwambia zero riu kuria kwa brother yakwa ningi riu ngioka ngituma tumaga tumithi kiasi riu ngicoka ngiona
riu haha hatiraingirana ni ta riu ni ta ndahana ta ndacokia giraundi mutumia ucio makiaria na mathainiro makiaria ndeto nyingi muno ngimenya riu guku nakuo ti ta day safe tondu ni ta still day in the same family wamenyeka ni urorire riu na riu ndi guku na ndirenda na mathainiro ni oine ni ndarekaga guthio mucii tondu ndona ni commitment icio cia ihikonia ngaki hau mutinde mugiuka hau arafu twahitania ngagirwo ndamenya riu haha ngumauna maguru twahitania ndainuka matingihota kungira tondu maroka kugira uka matire moka riu ni ndamenyaga uguo tondu ona yange muthuri uria wa mbere ri family ona manyendete maremirwo ni guka tondu matire moka mucii riu koguo matingihotire guka ku intercede kuri mwana wao to matiambete guka riu ni mathaithire muno ni ari a mbere ni mathaithaga kana no moke riu tubange wega riu moke nigetha magiuke ona iko ni ithigi mahande twarie riu nigetha njoke no ndamenyaga tugwika maundu macio mothe yo macoke Nyeri ni ndigirwo thina wakwa na muthuri uyu riu gwake ri ona kuo ndathie ri ndiendire riu maundu macio ndenda riu ngoro ndi independent riu ngiuma hau riu niho riu ndaingirire tauni riu kwambia riu kuruta wira ni uma restaurant maria manene riu ndathie mutumia uria wandwarire ari murata wakwa na mwanake uyu wora ndegugwetha riu ni akunjetha na ni amenya ndacoka Eldoret riu ni kuhurira thimu ni kunjaria riu nani riu ndi focused ndiramenya riu ria ndirenda riu maundu ma ndoa ni ndatiga riu ni gwetha maisha na tondu ino Eldoret ni yo njui ngumethera haha njui tondu Naikuru ndikwenda tondu iyo ndikuhota na nitukugiana bado no ri ungi ndoyo uria ni wa bangi u ni mwega ona nyua yake yari o kunyua uguo na riu uhoro wa hiki na riu kurumana riu tondu mano akurume wega urigwo Ngai ucio mundu uguo aria no mundu wi muoyo kweli karigwo kayenaga ka USB kanua kana rurimi ni uria professional na irumi rugo cia ne tondu wango wa guikara Mombatha na gukorwe ndereba so he was very loose riu no agwitio undu wothe na nginyona muthenya uyu ngona wauga ni uramuruga asa matusi ndio nini riu hindi ria ndathire Mombatha ndaigua ri andu maragia ri ngimenya riu ya mioyaga like is a norm no urumwo na ndugatinde uci ati ucinde ukibeba ni urumwo na maisha mathina mbere rucio riu ndu yaugaga nini unakosa nyumba nalipa watoto nasaidia nini na nini we uko sawa nini sasa unashinda hapa sasa ukizurura si uende ukae hapo ule watoto wako ngimwira niri ngomarera no ndemarere na thayu ni riu ngigithie ngikiona wira tauni riu kiri anene hau niho ndahingurire account yakwa ya bengi ya mbere tondu nderirwo guku turihaga riu na bengi ndwimenye ndamenyerete muta kunengererio kuneo hau no gakirengwo mashoti maku riu ona atire ona ni ciganzi guko stigarite cia gukinya account ini riu ho ndakora ati urambio na mushara wa 8,000 ati nyanya Ngai mundu umwe na nduraneo cash ni uthio hingure bengi murikagirirwo bengi mwisho wa mweri ukareherwo karithiti ati nginya ndina ATM riu ndahanaga madam riu ndiri ndirarihwo na riu ni nyambiririe kuigua kaundu kau ri urugari wa mbeca riu ngigithie uguo ngikiruta wira riu kou ngikietha riu nginya nyumba ngicenjia riu muta riu nigetha nyume huruma tunoigua nikuo kwina family nginya cia muthuri riu nyambe njehere kiundu-ini kiu ngithie riu estate yake itago Rangas koguo kuma town ici cigithi na guku ici cirathi na guku gweza opposite direction ngigithie Rangas kietha kanyumba hau niho riu ndethire nginya kairitu ka wira na ngigira ciana riu cieri uyu riu ngiuka ngimaingiria nginya cukuru tugiuka riu tukiambio maisha guikara tugiikara riu hau niho riu ongitindikana uguo na muturire riu niho maundu ma kwambiriria ati kumagara meguka ati ni kwa mzai mutina cokanwo tutina cokanwo o kazi ni ino yakwa wanjirite ria mbere ri no kwambia kuga ni kurathio akandu ni mathiaga riu to distraction riu twakwa twambiririe hau guthie nja ya bururi ati ni nguanga ni kurathio nja ya bururi riu rita ria mbere nda attempt ri igifail ona ni ndigire wira Eldoret ni ndiganirie nginya nyumba ndacokia ciana mucii ni gwathuka hindi yo ria mbere urathie ku riu hindi yo ria mbere twathia Saudi Arabia twathie uguo twageria ndaikaraga Nairobi ira itendete ndaikara kwa my auntie Kangemi oro mami wa
wa cousin ino yakwa wandehete Eldoret for the first time. Na twa process maundu mothe na kila kindu tweka. Gwacoka thirikari hindi yo 2012 ikiuga maundu maguthie nja wa bururi mabũrũri ma arabu ni kwahingwo. Na maundu macio mari news ni no korona kuri o andu mangikiririkana na gugituika gutiguthio na uhoro githira na kila mundu agicoka na kuria agigicoka. Riu ni ucoke na Eldoret. Riu ngiciri uhoro wa gucoka na Eldoret, hau niho ndona ile connection ingi cia guthie Maraba. Ndambire ngicoka na Ikuru. Riu nigetha nyambe njoere ikinya riu kuma hau. Riu ni nyuma Nairobi nigetha kuma Nairobi ni guthie. Nairobi ndiguthiite guikara. Na hau hau moha my auntie. Riu ni kwagithuka ni gwagituika gutirathio. Riu githe ti gwiciria uria gucoka. Riu itacokete Eldoret tondu gutikiri kindu ndi nakio kuu ni haraganirie indo na uhoro ndanina ri na ciana ndainukia ri na ndacingiria cukuru na guku ri. Riu uria ndekire ndonire raini ingi cia Maraba. Ngiamba githie Maraba boda. Na kuo ngithio the same job, ngithie kiruta no ngiona kuringana na nie na muturire wakwa uria hana na guikara Marabari, ngiona the place is very rough. Na riu ngikorwo ndureka uria andu acio mekaga tondu nginya Ganda ni mokaga na guku muno, koguo undu wa mbere mawira ni marihagwo raithi. Kwi very busy nika titaga tauni no ta street yoro uguo, ti handu ati ungithii ukore ati ni gitauni kinene tondu ni boda. Koguo na ni handu he busy muno na ni handu he mbeca. No urakora mawira maria murandikwo ni mararihio raithi muno, murariho raithi ni tondu wa Ganda. Tondu Muganda kumuriha 2,300 cia Kenya ri kwao ni gitonga. Ni gitonga. Mbeca icio cicenjia tondu ta hindi kwanza ni ririkana acenjagio na 30,000. Koguo acenjia 1,000 yake ri ena 30,000. Riu agicenjetie ithatu ri mundu rainuka na 90,000 riu na araingira na kuicagi-ini ri ndakiri mbere. Riu nie ngikiona kundu kuu gutiradwara wega. Riu ngicoka riu nginotice andu marirayaga na prostitution nikio kurariho tondu ni ndoririe ni ndendaga kumenya. Ndarigagwo mundu angihota ati arihwo wira nginya 2,000 nginya kundu kungi no rathio kero kurariho 15. Ngiuria mutumia ungi ngiuria mutumia ungi onake ari manager wa kirabu kingi, ngimuria as a mother, ngimuria tiriri ni ri ndirenda unjire undu angikorwo riu ta guku we manager uranjirire ni matano. Okay, ngimwira riu ta riu kuria nie ngoragwo ri ku ndathiete ndetitwo ku ndathiete direct ngiuma riu Naikuru ngiuka ri ku ndetitwo ri ndarihagwo 4,000. Na riu yari ta favor tondu waria mandehe na ni gwatuikire ni ndiraumite Eldoret kundu tukire mbeca nyingi tondu of course ona ngikiuma riu hindi yo Eldoret riu nginya tutikiongereirwo mucara riu ndikiri 8,000 ndirariho more than 10,000. Na ta riu wira ucio wa witani ukiri marupurupu tondu ni mungigakinya ni kuhingana ni itonga ciroka riu ndui ndagithiete tauni riu ni gwa itonga ni ugugikorwo ukiri na marupurupu maingi muno gutiari gwe ati no wikare na customer ndungigurirwo na tamaita mayo nyue nyukerwo andika we nayo heagwo ki ndugukirora riu gukorora kiria maranyua ukauga teo ukauga nona ke uranyua nyua kau niko nyuaga no menya riu kutono ni mo nginya rules na regulation ndungiikara thi unyue ri koguo ndekumenya kana ni unyue ka ndunyuire riu yo kamenya rithiti-ini no ri hena njohi cia kwa ithatu iria hena imwe na ni mbeca riu hwai-ini gwakinya ni twendagia haria gwatuika busy ni twendagia na fruit koguo hau atiri handu kugiana na barman ati aga hau icio ciarihwo ni icio njokerie ici agaki utiari riu calculation macio riu mukendia na fruit ni direct mbeca iria riu ciendia andu we urathi ukagura cash ugoka nayo kendia riu kiria gigutigara riu koguo karora mundu akeinuka hwai-ini ri ni urainuka na mbia hau niho ndahotete nginya kurehe ciana ati ndirandika muiretu wa wira ciana cia cukuru njega private na ni ndirahota kwi manage tai na mundu urandeithia no baba wa kiri okou na ni aramenya ndikuo no ni aranjira ni utacokete gwakwa ndingiguteithia nena mbia ngimwira githe ndora gwikara na mbia ciaku na ndirenda gwikara na thayo wakwa koguo mundu ni ikare ona kiria nakio we wikare na mbia na we wikare na thayo waku atiri Lucy wira wa kirabu riria ukugwetwo ri wonekaga tari wira wira teketugo utari mwega kuringana na uria at society ikionaga wira ucio we ni wira wakenagira kuruta
reke njuge guku guothe uthiete nginya irabu ici nene urauga cia Eldoret naku ni wira waiguaga riu ria mbere ndiaigua ngenete tondu nona nginya haria ndambiriirie riu uria ndambiriria ndambiriirie na toni njuru tondu nona riu ndathie ndire ndaruta ndiramenya nginya maritwa ni ndakora kundu riu nie ngirereirwo kanitha full gospel for that matter na andu aria moe kwanza full gospel o yari ya tene gutiari itheru riu ndoi ni ukorwo we very straight na ndwagirirwo guthaka na mundurume utari waku riu ukinyite kuria ugakora nginya mundu ni aragutapu uguo na no itheru enari ona ndauma na ni nomo kurio ni nomo ona ararigwo wehura niki waigua warakario ni ndu handu hokene riu ni ari very challenging no ni ndamenyaga ni mbeca ndirenda koguo ni ngithie riu ndari very positive kumenya ati uyu ni wira na ndiracenjia focus iyo koguo riu na ndaruta haha riu ndacoka ndona muthuri ndakihika anga kuu no kuo gukihika gugitagwo tondu matiagiukite mucii na matiakiracirie ri riu ndamba ndatiga na ni arandeithia na ndina ciana ciakwa ri ni ndaiguaga riu ndi relieved riu koguo ri ta hindi no ndacoka ndathie town ri ni ndaiguire riu ndona wira ucio in a different version tondu kuria twekira nginya uniform na gutire guthaka na customer riu customer icio cia gugutapu ukihituka ni uke wega na uniform na kanyamu wandike ukwendaga ki makakwira ugathi hari ukagira ukarehe aria megukiriaga ukathie riko kaoda sikarehwo so it was very decent na management yari njega ngikora riu ku twina nginya atumia hiku people just completely married mundu muhiku wega fiu kwanza baruhi ingi twarutaga nacio cia ta madiri muno na maundu ma riko ugakora ni andu maikarite muturire mwega na nginya iritu aria mathambagia rumu aria madirigi na mwena wa accommodation kwari na guest room ciari njega muno high class koguo niguo kaga nginya meetings cia kambuni ici nene international meetings na nginya andu aingi makomaga ni international andu maumanite na nja wa town kana thungu tondu twari hakuhi na Moirivaro haria thibitari koguo nginya aria moka kuu nginya ndagitari iria cioka kuu athungu for short time kana mauma na kindu mareka ta mweri umwe maikaraga gwitu riu nie ndarehe ciana ngira manager atiriri ndeithiriria nie ndigage gukaga ta yangi routine ya andu aya angi reke nie njukage tondu hindi o micuke ni okite gugatuika kurihingura gutuku peke yake no tondu itu yari restaurant ri bar and restaurant ri ni twahinguraga kuma 10 in the morning riu ngira manager atiriri ni no ndeithie njukage rucini nga serve the guest in the morning ngaumira thaa 4 uria wakoragwo mwena wa guest umagira ukethi na ashara umire around 10 kana ageni mathira ugacoka 6 in the evening riu ngimu request ofeo na agitikira koguo riu nie ndokiraga tene ngatiga muiritu akahariria ciana cigathie riu nie ngainuka ngehikira maundu makwa ngahuruka ciana nginya cikiumira cikangora na tugaikara wega ngona ciana ciakwa maundu uria ki ni ciaria ni marugirwo kira kindu ni githeru riu ngacoka ngaikira wira hwaini riu ngathie the version ya hwaini na by the 5 ni ndakoragwo nyumirite tondu ni nie ningi ndiri ukarucira riu I see it in another version so ngiona version cieri kuruta riu irafu ici turafu tutu twa muta uguo ri riu icio gutire nginya gitio riu nginya mundu angikwira umuthi wina yani ndurorio kana ni ukona mundu kuria moragia atiriri wina mundu tuthi nawe umuthi tondu ni makiwi wa andu othe riu koguo ni in case niwe wakuria mbere ndukubukitwo riu nani ndamenyerete kumera atiriri ni ngubukitwo ndina mundu riu nginya umwe akinjira kai hindi ciothe onae ugikoragwo bukitwo kai gutakiri hindi ungikinyonera ndugigeria onari ugakiria ukiiye gatha kamwe riu ngathie ngiunderstandaga maundu mari itaramenyaga ngamenyaga airitu aya ngikorwo wira ucio ri no nginya ukorwo mwena ucio na noyo version iria ndacokire gukora maraba no nginya ukorwo ukinyitaniria mawira mau meri tondu nginya kamucara gakora ari hu nona gatingi kuigana noguo no nginya ukorwo na other source of income na riu we ugwithema atia kwaga kunyitaniria maya meri
riu no uri oku program mind yaku ndamenyire ni programming we uri oku program wa program riu niguo rikaga riu iyo ni oraini iri okunyita na riu ati undu ngumenyaga ni undu ndakora riu hindi ndanyitanire riu na baba wa gaka kanini ri onake ni ndonire riu ari na mind iyo tondu anduta kirabu ri koguo ndirario wa andu othe riu hau nginya irumi hau niho ciokagira niho kurumirwo tondu rakire wa andu othe riu na turi o mutao ucio ndiraruta wira na no ho araikara ri koguo athie ri niki kirakituma ukiage gugithie gugithie ngimuria ni uri wanyona nao ati si hiyo tu ni kitu ya akili hiyo tu lazima mtu anajua hivyo ngimona niki ukijigite gwaku we gwiciria thiini wake ni amenyaga oguo tiguo ndireka no gwiciria tondu ni araigua ni enda kurumana ri riu akanumaniria no guo na nie ngimenya nie ni ndiraigua ta ngwitwo kiundu kiu ringi kiritwo ngiraigua ta giguka wega na situationship ya mbere ukimenya ndurikomaga nja ta mami wanyu ta mami ya keri wamenya nie ndirerumagwo nduri wageria ni uri wageria kingi riu hau icio ingi riu no relationship riu ngoka na relationship uguo hai ngaigua makwira along the way riu na nini ndimateaga gwicianga ni ndiphobia gwicianga ni ndiphobia ya riri ya riu ni riu ona ingikorwo riu ona tha ici anga ni hindi ndireciria ngano hike ona ni muratonge wakwa wanjiraga riu wiciragia atia wena niguo ukoragwo na andu wega wonana na andu wega ri ndiki guthia mugatigana ngamwira nie anga ngoraga tiega tariu kuria rogu ni ukoraga andu kuu wanakona relationships ya ndanakorwo nginya he ndakorwo na relationship imwe ndari nayo very serious ndeciritie nginya kuhika hindi iyo gicoka ngeciria kwa kina ndoa niko serious hai ngita kamucamanio nie ngimwira anga ndikuhota akigua uru muno mwanake ucio riu ri nginya ngarota nake ngamuona agoka tari kunitomenti roto-ini tondu anga woguo ndamutigania gutari na notice njega ti ati ni twahitania ti undu twatigana no kaundu uguo twahingicana twatigana riu akihana ngatara ni torment riu na nie ngimenya reke ndimwire tucokano ngimwira tucokano no ngimuhe conditions tu condition tu ngidamenya uguo ringi ndangihota o tu maundu uguo ndetungiire ona ndimenya ndamwirire atia ngimwira akorwo riu ni urenda relationship ino ithi na mbere ni twambe tuhikanie na gwitu ndawari ndungiriha wi guku tondu ari mu Nigeria no ari mundu mwega muno ari wa kanitha ari muhonoki na ni twatwaranite wega na ndionete thina riu ngicoka ngiona ngandikuhota riu acoka hindi no ndamwira ndacoka no yari inquote ndamenya ni ndicokete ngimwira gwitu no menya ndakwirite ndawari itu kwao ni matumanaga tariu ni mekaga mohiki muno kuria especially ndo acio a West Africa ya na riu ringi advantage ya ringi mundu no wakwanyu koguo no utume nginya family ngimwira ithuĩ gwitu kwanza culture itu ya culture yakwa tutitumanaga ndawari ati maikirie na thimu mere angeo ni ndawari ndenda kuhikia muiritu wanyu ni tuthie nawe turi wazima uguo tukore aciari tuthi tumanengere kijira riu ma babes you know how the situation is we could just do the marriage here then we later ngimwira no nie kihiko no nginya hike ihiko ciothe ithatu uria ciagiriire undacirie tucoke twike wa government na twike wa kanitha no tungi decide gwikira white wedding Kenya ri no tugike ndawari na twike white wedding na ni tondu wa international certificate hada hotinda tukimikira Kenya ningi tucoke tukamicenjie ri riu tugoka guku tugeka wa thirikari twacoka no ni utahikitie mohiki matatu ni gutiri undu ungiuka ngamwira kuma hindi ndikaire tu kanini njikare riu ni nginyire nginya ndi hakuhi 40 ndawari tumana wona pesa kana njukage kamuiste ngimwira sa thaici ni itha hike wega kana ngege kuhika riu hakiamba hakiritu hatu ndamenyaga wira uria ari ni wambite ugathuka no ndamenya ari serious no nie ngimenya haha ni wore ruta ni ndireruta riu koguo ni relationship ingigia ri ni ndimatigaga no thaici riu turacokire riu turacoka nginya gwiciria ngona ni ndariga gwatiriri gwiciria no ndungi wathinagia ni riri ona ndacamania na andu wega
mundu ucio ngumutwara ko tondu tutire na relationship njega na mami riu ni ndonaga ta hatari na ka breakthrough kega nginya uria uguthi ku introduce mundu kumutwara na ki ngona ngomba ndutahe kundituhira tondu wa relationship iyo yakwa na muciari no baba witu ni hakwa personally tutiai na thina nake riu tiga general uguo turi ithuothe ri tutiai na thina tondu baba witu ni arwaga muno na ni ahuraga ciana icio citu muno nginya rimwe mamiaga matiria cukuru ona thaa ici ni matuirie irema mugongo ukona mundu akaririkana kuria guthagwo tondu he nyamu ingi yohaga baithikiri nona baithikiri ahuraga ciana nayo iria ya cuma na nyathi cia ngandoni ciokire njegega he ingi ciari ha cia hindi itoika no cituire icio nicio mahuragwo nacio no no igua turi ithuothe hau no ni ngumenya ndirahurwo we ndwahuragwo ni baba wanyu ndahuraga no we ungikorwo te kumenya ugwiciria twahurwo ithuothe tondu githe ithuothe tutire hau no at the end of the day ni ngumenya hatiri handu hutitio guo ni ndio sawa riu anga mami ni amenyaga bado ndihuragwo tondu na ciana okira rucini gucicocora ni uria ciokira ciena miraini ya rendi mugongo no ni ndire koguo kaini ndirahuragwo na ndinecora riu ngona yari advantage yakwa tondu mami nani ni ahuraga muno na ni anyonagira ri riu ni hakwa hari hegega gukorwo ati ndahurwo mwena ndirahurwo mwena uyu riu akini na kamwena gakwa kegega riu koguo na corona ngani hindi ya baba itu ari muoyo ta hindi yo hihi ndi Europe ri ni ungiamureheire mundu ngwiciria ni ngiari na confidence kau riu aka hindi no nginya ndarigagwo he ungithie ningi anga ukorwo hindi no ringi mundu arenda guka ni hindi ria ringi nginya mutiraraniria ngona ta harandi tuhira ngacoka ngauga riu ningi umurehe ringi ningi mwambi kuhitania nduri na gwa kuripota ngona ta ngurituhirwo ni muturire riu ngatiga no riu thaa ici tondu nituracokire maundu macio turamaria na turakiamua thayu na mami aragitikira kugwa na niona hindi ria yothe njuka Kenya ndire ndaikara mucii ni njoyaga tu Airbnb ngaikara holiday yakwa aikorwo ni guthi mucii nguthi njere tu ngauga na rucio ni ngoka ngacera ngacera ngainuka no ndingirara nguthio njere ta mugeni mathaa manini ngathie riu ni ngeka maundu makwa ndi outside handu itara involve mucii kana mami no tondu ni twambite riu tukiaria nginya itokite na thimu na tukiaria na mami akiamua kuga maundu macio ni anina tukiaria riu thuothe nginya na brother na sister ciakwa tugika conference call riu tari ithu tutari kuo na tukiaririria na uhoro ucio tukinina riu koguo na ndoka Kenya ndoka ndamba ndarora uria kuhana ri ndirona nima ni gucenjetie na nginya ni ndiraikarire mucii taruo na kuma tariki 24 nginya ndiracokire Nairobi kindu tariki 6 uikarite mucii na turakiaria na ngikimwira ni nguka na 2 weeks ago kindu tariki 10 ni ndirathiete kuhoya kirathimo ndiragithie ndirakimwira maundu macio mothe twanagikorwo na mwaki njohere na turagitheranira ngoro na aragitikira kundathima riu koguo maundu macio ngimaria uria twari riu iyo ni past tense na riu ndiramiaria ita testimony ciana ciaku riu ni ngima riu ni nene mwanake uria munene university mwaka wa 3 arekaga cyber security diploma koguo kurikia mwaka uyu na riu ni makuragia ithe ona ni nie ndemeraga na titamendaga tondu ona rita ria mbere ndoka 2021 ri ni ndamerite kana no mamone tondu ni moi they are not from the same father na ni moi mwene wa na guku no mwene wa na guku ni moi no ndigwiciria ona ni andu mangicamania nao bara mamenye tondu no akigwa makiri ciana no ni makiwe nginya maritwa no ti andu mangimenyana ti andu mangimenyana koguo ndana mageria kana ni mekwenda kumuona kumona na matire willing tondu cio munene augire ta ndio ru ndokire after 7 years turona ndathie 2013 na ndacoka 2021 kindu 7 years 8 years kuma 2013 nginya 2021 ndio ndokire ria mbere riu ucio munene anjirire atiriri hindi wari secondary gwiciria anjirire mamu itho miaka zote umeka ujakam
Saa hizo ndio wangekuwa in the picture. Sasa physically hapa. Ndio sasa hizi ukikuja, sasa hata ina make sense hata wakikuja kwa sababu kwa nini sasa hizi umekam si uko na sisi? Sasa wanaingilia wapi? Akirega. Kau kanini gutiri undu gakimenyaga. Akirwo sikwenye utakubali kwenda kuona hao mapapa unaambiwa. Hata kuchukua wakuibe hatutai kuona tena. Nako gagioka gakijuria. Ati mama mtu akienda kuona baba ati wanaweza kukuiba alafu nikae na huko nisikawai waona. Ngimenya kumbe ni wenderio guoya. Ngimwira hapana hawezi iba mtu ni kutembea tu. Au nimeambiwa naiba naga. Siwezi enda. Siwezi enda. Akari kanini agariuka akari class 6. Riu na nietikitie muno brother yake amwira. Tondu rucio ni wioi. Riu menye nie ni ndoka miaka mingi ndiri ndaikara nao no thimu. Riu ni atrustaga brother yake. Uguo amwira. Riu mamu ndari kuo. Na ni ndaiwo. Asa. Akiona handu hau ni haritu. Riu koguo matia no ni kumera ndamerite ati ni arenda kumona but it was not true. No ni ndecirie nyone kana in case magienda umatware no ndimatware makamone kana tukimete no riu hindi ria ndonire ona thaa ici no ndiramageretie taru ucio wa Nyeri tondu baba ni aremereirwo ni muturire wa tauni ri ni acokire gicagi. Riu ni ndiramuritie ni urenda tuthie tugacere Nyeri ria mbere akiamba agitikira icoka ikara akinjira nilifikiria zile mambo nikaona ni kama kidogo haitawezekana. Riu agithio guo makirega riu ndiramori koguo matingitikira magatwira silonga sasa tumeshaka maisha yetu tushakuwa wakubwa sioni penye wanaingilia. Afadhali tu venye sasa tutaanza kutafuta bond unnecessary bonds kwa sababu ni watu tujazoeana. Maybe sijui situation zao, maybe ni watu wataanza kurely on us na ni matondo taru ucio oyo munene ri rugu ale mone maisha ma tauni agicoka gicagiri ni urake imagine ri mundu umite tauni agacoka gicagiri kuremererwo ni maisha. Koguo tiwe gutiri kindu agikorwo akimane riu ni ciana riu ciambia kumurora. Wow, okay. Haya, mwiroreri tunyitite ugani Lucy Wanjiru ni gwirire aikaraga kuria Roma na thegio wa story yake ukura risingo no igwa riu ni uranyita kira kiratuma ole ole kuma Kenya. Undu ria very interesting anyandikire akinjira ni ati athire Roma kuhitukira boti aringiriire kuma bururi wa Libya athie Italy. A very risky journey. Atumia ni muthiaga kuraihu mugiethera ciana cianyu. Atumia ndimwiraga kaingi na kaingi ni mukona Ngai tondu maundu maria mwikaga nigetha ciana cianyu irie. You guys you one in a million. So tukamba kurugamiria rugano ruru haha in our part 1 of the story rutigakira ihe muno. Na second part of the story Lucy ni agukora agitutariria Libya. Tuiguaga andu mathiaga Saudi, Qatar, Dubai. Libya is in Africa. Libya na kaingi muno twa associate na haro. Ukwina haro ni kuorenda guthie. Kwanza tugithi kwari kuru piu. Nikuo wacagura guthie. Gucia ni hindi uria ethagwo oragwo. Ni oragitwo riu gukarwo piu hindi riu twathia kwahanite ta kwa horera. Hindi yo tugithie 20 riu 2012 2013 andu magithie. Riu ni kwahanite ta kwa horera. Riu 2014 riu ningi haro igituthuka njeru. Tondu he ma Egyptians mari Christians magiuka Libya wira. They are Egyptians but they are Christian. Magiuka Libya wira. Magiuka makiuragirwo kou. Riu morageirwo seaside. Makiuga maramoraga makimoraga live in camera. Makiuga ati uguo niguo moragire Hussein bin Laden. Mamurageire na thakame yake igitherero ni mai. Koguo riu marawa ya Christian acio nao mamorage na nao thakame ya wetherere na mai merihirie. Riu hindi ria Egyptians merirwo andu ao 30 Christians ni moragirwo Libya.
gwacacire harwe kiwatu riu iyo ti iria tondu ino engi yari ya Libyans ta Libyans yani city ino neno riu ino riu ni countries no menya riu matiramenya mwega na muru riu ni guka nginya na ndege riu kumomora guikia kiria riu ni gwathukire muno ni gwacacire muno 2014 tondu ona ni macinire matangi ma maguta matangi macio monika maheire mĩeri 3 mwaki ucio utari wahora rutari ithuĩ twari Tripoli na nikuo turi riu ni ndirikana botige reke tombe turugamirie rugano ruru haha tukwendaga mbere ambe atucokerie kiuria kiu kia why are you single. I think gukura generational curse it requires a lot of courage. Kuga ni ndigutura maica ta maria mamu aturaga kana ndire turaga na kurumwo ndire turaga na kuhurwo toria ndonaga gwitu. Okay, wow, I think that's a big lesson to athomo muthi. He kiuria ndireyuria Lucy before we close this part 1. Hindire orera muthuri uyu ni ndakuona maraba we mureu na mwena muhiki na murorete rumu ndukahuthire kondomu ciake uthi wigurire ciaku. Have you made peace with niakomaga na hiki? Are you saying that wena wa mwira uguo ni ugukoma utuku ona ni ugukoma ne ndamekete peace with everything tondu ndonete riu uguo niguo kuhana so ne ndamekete peace with that situation ihinda riria ngukorwo ku tondu ni ndaugite guku ndi guikarana nikio ndaregete aciari ake mathie koguo riu ngimwira in case ndona kaundu ta kauri ndamwira ona itari kumunegeni otherwise ona niwe riu kunuma ngamwira hata sija kugombanisha nimekwambia tu vizuri it's just a polite talk ndakwira wega we nini jipange kwa sababu sasa mimi I'm still young. Ndari under 25, don't forget. Ngamwira ni ona ndikinyiti miaka 25. Riu ri wakinjuraga tha ici ri. Riu ni gwikate kana nyambiririe kunywa dawa tha ici na twana no tunini. Ngamwira reke ndere twanai. At least manene hei. Mundu no agikue ni tondu wondu ungi no reke ndigakue haria ndireyonera. Koguo I was with peace with that. Onoka tutikunegenanirio guo no tondu aroka ambite kwi defense ati nguka ringi ndimunegenie kana ndimwire undu no nguka ngire otherwise ona no goka kurehe maundu macio. But I have already make peace with that. Okay. Haya. Mwirorere ketombe tuhingire hau ni tugucoka na part 2 of the story na guo rugano ruru rwa Libya ri na ruo turuigue ni atia. Ino ni metha ya Kagoni.